When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace, and because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Ndako intogeni Morocco TV. Nani ndaro athaa ciakwa. Ngona ni ihinda riega ya kongitana nawe. Na thini watafara kimera kia mwihoko haria ni mbogu wangu na kahura. Njuka kumiria ngoro yaku we uritu ni hinya. Njuka gukwira atiriri. Thini wa maundu maria urakora kigira, thini wa moritu, thini wa mebato na mikuroko. Ngai no hotaga. Ndiramenya wihokete ki muthenya umuthi. Ndiramenya wihokete u no gakwira atiriri. Indo ni cithiraga na andu no matire. No kaba kwihoka Ngai na muona wehoka Ngai. Utiri hende are gutiganire. Wona wehoka Ngai maundu mothe no nginya marigacira. Wona wehoka Ngai kai maundu mothe no nginya marirugamai. No ni thutha wa kwihoka Ngai. Morocco TV anenda aroka netha ngongemeria ngoro yaku, netha ngongewikira hinya, netha we urigwa ehi ni no kuhendera hoya nderira Ngai maundu mako gutiri hindi marina muka ura gutiri kana gutiri hindi kuri kwakorwo kwina dustbin ya mahoya ihari othe hoyaga winyihitie muthenya omwe no rioka guthunduka na rioka guguteithia. Koguo hindi ciothe hindi urahoya undu ucio no ure ukinyana ihinda riu ni undu wake tondu ihinda ria Ngai nirio riega. Koguo na hoya muthenya omothe uge ati muthenya omothe ndirenda ngari no ure kumiona muthenya omothe no ihinda ria Ngai wona ria kinyanira aguri ibuku riake ria kiririkano arora ihoya riria nake no kuhingiaga kuhingiria. Koguo hindi ciothe urahoya hoyaga wina nama na witikio ni amu ihoya ri warikia guhoya muthenya omothe ihinda ria uriona ria kinya kana nginya undu uri kuto kwa ukinyanira. Morocco TV nguraga atiriri thira maundu maria urakorwo kigerera ndiramenya ni maundu meruo, ni maundu nginya utangiriria nginya kuria mundu uranjiria ati arahoya thi kono imumerie ungiranjiria wete mukwa akohakia na aranjuragia ndeite kana njike atia ungiranjiria ati ona ne the media randumeire haha kwa ndumiri itu aranjira atiriri ati agereti ucio ona ni kunyuanyuite anyuite ya mbia acoka aranjira ati ni aranyuite ya nguha. Koguo no ageri maundu mothe ndire arakua ndamuri atiriri wenda kuyuraga niki muru wa baba aranjira ni mathina. Morocco TV mathina makoraga kuri andu aria Ngai endete na gutiri hindi Ngai gikuhe murigo ata atoe kana ikota gukua. Gutiri hindi Ngai gikuhokera kindu utangihota gukua. Ngai erire atiriri muru wa Jesu Kristo wa Nazarethi ati ikuruka kuria thi uhonokie kirindi tabo yesu rani uguo we ni kaundu kari gukora guthumbura na ria Jesu okire thutha wa kuginyana ona kirindi gwakinya handu ikira kumuigo ona gikimwamba nginya hende gwikinya Jehova ndaguthaitha korwo aheri gikombe giki no ni undu wake arageria kuhonokia kirindi nakio kirindi gitira kuhonokio no riri mutharabaini agire no utauku amenyire atiriri ati guti hende gikombe giki ngihakirwo mundu ungi tigawe. Na Morocco TV mathira mau urakorwo kigerera gutiri mundu ungi ungihokerwo tigawe. Koguo tie gutiro kinegenia Ngai ira Ngai ni thengi ndu wa kuhokera mau tondu thutha wa kuhokera mau no nginya ari kuhotanira na ona ari kuhotanira no nginya nawe urirugama na andu aitura re makunyararite andu acio maiga andu ngigia mwana acio makomenire no nginya mari na rwimbo rweru tondu kirathimo kiria Ngai ukwe hinda riri kirathimo kiria Ngai ukuhe mwaka uyu no nginya kiritangathe itura ria kwanyu no nginya kiritangathira family ya kwanyu no nginya kiritangatha kuria uthiaga wira no nginya kiritangathira thu ciaku na othe no nginya matikona option ingi matikihota guguthura ringi othe meguka makombaini munyitane hamwe mauge atiriri Ngai wa kahura ntumuonete Ngai wa Elizabeth tumuonete Ngai wa Jenny kaba tuhoke Ngai ucio. Morocco TV gikombe kiu urenda kihokerwo tigawe Ngai niwe aturastire gikombe kiu. Koguo thini wa mathina macio tell God to give you the grace to finish well. Ondu ka mureherie mwire Jehova thini wa maundu ma ndiragerera he hinya wa kuhota gutoria no wona wa mwitia hinya gutiri hindi aritikira guconorithia tondu ni andu ingi muno mehokete Ngai gukugerera.
koguo ne mara imenya wona warugama no no nginya maraigia hinya ya hinda ringi ngona producer akwa Brighton anjira ati ndaika cito cia gicunji kia mbere cirota kuinikirira na ngwiraga ati ndaika ici kana cia mbere ni kuhoya nigetha tukorwo tukigira ithenya ria keri tukorwo tukigua kiugo na ithaa ria keri na ithaa ria gatatu tukorwo tukinyita na mugeni witu muthenya muthi na mugeni uria ngoreheire muthenya muthi nguhuterie ni mugeni uria wakoretwo twinake muthenya wa kiumia na rugano rwake rutiathirire ari stripper ni andu aria mainaga menjaga thini wa kirabu na rugano rwake thutha wakora ya guthira niwe tugucokerera nake muthenya muthi na tukorwo tukimenya nake thutha wa kuruta maundu mau mothe Ngai acokire kumuhonokeria koguo ngona andu ingi muno ni maingirite guku no tukwamba kuhoya nigetha twitie roho mutheru nigetha mbanirie na ithue nigetha tugicokereria kuhoya ige ikonjo gia kuhakuhi tukorwo tukigua kiugo tuke muthenya muthi inamia uthio waku nigetha tuhoye aba thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi kiongona kia matu-ini ndainamia uthio wakwa kiongona kia matu-ini ngiamba gukugoca na ngiamba gukwambararia ni undu wa kiume kigima kiri umenyereire ugatwarana nani no ukahotanira hamwe twina mwiroreri wa Shikoh TV ona ko kwe maundu mwiroreri wa Shikoh TV agereire umuigete ha muthenya wa muthi nigetha kiongona kia mutondu rikitie wira nake ndamuhoera hinya mweru nigetha hota gutoria ndamuhoera utorani kumane na kuriwe ndamuhoera mwe hinya no tuko kurenew meciria make hamwe na hinya wake nigetha maundu maria akorwo akigerera akorwo agikuhoka makiria kiongona kia matu-ini ni kuri na andu ingi moretwo ni hinya manariguo kana ni nako ona kuria mekurira ni kuri andu ingi nginya mathite gucaria uteithio kuri andu na andu makamaconorithia ni kuri andu nginya mathite kweganga na aganga makaremwo ni wira ucio ni undu wa riri tondu we wira uria uhete mwiro wa Shikoh TV wenda kurikiri nigetha witwo wi Ngai ndakimuhoera hinya ungi mweru ndamuhoera witikio ungi mweru nigetha makuhoke gukira mbere ndanyihia ndahera mahia makwa na mahitia makwa ndaha gutikira muthenya wa muthi ndaha gutikirika maitho-ini maku ona maitho-ini ma mwiroreri ndetia ndahera nginya mahia ma mwiroreri ndahera mahia ma family itu ndahera mahia nginya ma thirikari kiongora kia matu-ini ma bururi witu ndahoya atiriri ati hinda riri kwina ng'aru kiongora kia matu-ini uthi na mbere na kwirigira andu aku uthi na mbere na kuhotanira andu aku na tondu we niwe uragia mburai na mbura ri hindi ciothe wone yaura yuka nigetha andu mahone baba twagwetia mbura ya kimera mbura ri kiongora kia matu-ini twakuhoya urie nigetha andu aku mahone ndagomba gucokeria ngatho tondu nginya magatheti-ini ni kurandikirwo ati ona mugomo wa mandagitari uthite na mbere na cio ikuo ni cinyihanyihite andu a mocarira makua miri ni maigire ati wira ni unyihanyihite oguo ni kuonania atiriri kiongona kia matu-ini ona mandagitari mona magoma we ni urogamete ithenya-ini ringi ukahotanira andu aku twamba gucokeria ngatho ni undu waguo tondu nginya undu ucio ni umwemereketio twamba gucokeria ngatho ndagweta ihinda na ndekeno ndahoa mbanirie nanie ndahoa kiambirie kiega gitagati ona kiriko kiega ndahoera mugeni witu muthenya wa muthi na kimuhote no muiguire tha akiheana ndumiri ya muthenya wa muthi ndamutiri hinya waku mweru tugitira twina mwiroreri tukiambirite tabarĩra KIMERA KIA MWIHOKO hamwe na andu aria othe okuria mundu arakora kinjindorera na thini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 mwiroreri wakwa mwende ndiracokerera kiugo gitu kia muthenya wa muthi ni tukorwo tukimenya maundu uria maikaire na uria Ngai arenda no itanaumagara kenyambe thome ndumiriri tondu ndiramenya ndumiriri ni nyingi no ngamba kuingira guku kwa Facebook kwa Shikoh television na tukorwo tukimenya andu aria mekinyi ngona Nicholas Bravo mitambo-ini James Mutua Jemo onake mitambo-ini Virginia Njoki ndakuona ndaona ndumiriri yaku Mary Nyaze urajira watching Gikuyu presented ndaona Joseph Muturi Mwangi 237 theka mekuo Mbugu James ndakuona Jemo Jimmy ndakuona go kwa Shikoh television Jimmy Kala ndakuona John Kamau Anthony Kenywa mundu gwetwo Baba Gikonyo ekore mwana wa Dodora goke jirati goroge mwirira mundu gwetwo wa Kanyabu ekore mwana wa Mwiki hari hamene wa maguru goroge mwara ho nigetha akora kinterna ithu thini wa tabarĩra KIMERA KIA MWIHOKO Deskiz ndoradomeri ya Questa Kuria ngotha kia Roiboru ndaruona meri wa wenu ndona ndomeri yaku mundu gwetwo Lin Mwangi ekore mwana wa Thika kanjira twi hamwe muno Sam Kamau ndakuona ona he mundu gwetwo Samuel Kamau haria mwana wa Mwiki na ndakuona mitambo-ini Victor Shega ndakuona Gibson Dirash ndakuona Caro Understanding ndakuona kwa Shikoh television Nancy Wawera Tatiana Njeri Meri Wanjiko acianere othe mandikite gukwa Gikuyu television ugenda kwarania nani na muroreri
Ogiaga hi koko thimu yaku ndĩ na internet no ko kĩndũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũgera namba ĩyo screen yaku nĩyo gĩbũgũ mũkwanja igĩrĩ ĩmwe inyanya kenda gĩbũgũ ithatũ ĩmwe ĩmwe 0721890311 na nĩkorwo ngĩtambũra ndũmĩrĩri yaku. Masekaranja ũranjĩra atĩ nĩweteire mũgeni wa mũthenya ũmũthĩ to nĩ atigire tũhang'ĩte mũthenya wa kiumia akuona nĩ ngũmũrehe thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ na ithaa rĩa gatatũ na tũkorwo tũkĩmenya rũgano rwake ũrĩa rwathire na mbere. Wene na Shakes ndakuona aje nĩweteire rũgano rwa mũthenya ũmũthĩ na nĩweteire mũritũ Shikoh Shikoh Kanjeri na tũkorwo tũkĩnyitana nake thĩinĩ wa rũgano rwitũ wa mũthenya ũmũthĩ. Nicholas Bravo ũranjĩra kĩrĩkanĩro nĩ ũharĩrĩirie tũkorwo tũkĩigua pin ya ATM. Maretwa mangĩ nĩ bane mũno mũndũ ũreta pin ya ATM nĩ ũkarigwo okay no sawa twĩka gũtirĩte kũria mwana. Jimmy Calendar ko ndathoma ndũmĩrĩri yaku andũ aingĩ mũno ndamona kwa Iko television mũroyo wakwa mwende ngombo gũikĩria nĩ tũkorwo twateng'era matukane tũgĩe nyĩmbo ithatũ na ngĩcokereria nĩ ũkorwo ngĩkwĩra tũrathoma ha mũthenya wa ũmũthĩ koguo ngĩkwĩra harĩ gĩkũnjo gĩaku na wĩ harĩ tũgĩkiukia mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Thank you muno Motivational TV nĩ gũthira mbere kũnyitana nĩ Mbũgũ wa Ngũi na Kahũra na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmera Kĩa Mwĩhoko ĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũra mĩtambo ya Iko television na kũrĩa tũkorwo tũkĩroka o mũthenya wa kiumia cienda thinacara ithaa rĩa mbere tũgakorwo tũkĩigua kiugo tũgakorwo tũkĩhoya tũgakorwo tũkĩigua nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai ithaa rĩa kerĩ ithaa rĩa gatatũ tũgakorwo tũkĩnyitana na mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ na ngona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ hakorwo korwo ũkĩcaria gĩkũnjo gĩaku kana ũkorwo ũkĩhingũra gĩkũnjo gĩaku na tũkorwo tũgĩthoma maandĩko mũthenya ũmũthĩ na thĩinĩ wa Ezekieli 22 kamuhari ka 30 o hamwe ũkorwo ũkĩhingũra thĩinĩ wa Jeremia 5 kamuhari ka mbere koguo harĩria maandĩko mau nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma tũkorwo tũkĩigua Jehova arenda atĩa mũthenya ũmũthĩ. Wamba gũtambũra andũ erĩ mũndũ ũgwĩtwo George Mpesa harĩa mwana wa igegania na andũ othe igegania ndamũgeithia mũno na ndĩmwendete mũno wa Kahũra mũndũ ndaona ndũmĩrĩri yaku Grace Wanjiru Ambrose Ng'ang'a Apostle ndona ndũmĩrĩri yaku no kwanjĩra atĩ nĩ kesho randirikania wiki Friday no yũkĩte kũrĩa mwana wa Thika ndona ndũmĩrĩri yaku Puri Koi ndona ndũmĩrĩri yaku Caroline Njenga ndona ndũmĩrĩri yaku Jose Jemo kanjĩra atĩ nĩweteire rũgano rwa mũtũtigire tũhang'ĩte maũndũ Mũciri John ndagĩtarĩ no ndona ndũmĩrĩri yaku Ng'ang'a Karungu ndona Betty Njeribito kanjĩra atĩ gwĩtheria andũ othe aigegania anyama thũmbĩ amona itũra ya Kamwangi onge mageithi no kanjĩra atĩ nĩwetereire rũgano mũthenya ũmũthĩ no kanjĩra kaĩ nĩ maũndũ makwa magereire mathĩna tũkũigua maũndũ ũrĩa maikarire Magi Kibe magirito ko kĩnjĩra atĩ ngogĩgwaithire brother yaku nĩwe Ngigĩ harĩ mwana wa Kĩmunio andũ a mwana wa Mang'u andũ a mwana wa Karibaribi andũ a mwana wa Thika andũ a mwana wa Mũtomo andũ a mwana wa Ndumberi andũ a mwana wa Kĩamba kũrĩa mwana wa Ndenderũ ndamũgeithia inyuothe mwana wa Rũngai ndamũgeithia mũritũ toko Grace nĩ nyona ndũmĩrĩri yake o mũthenya wa kiumia mwana wa Kayore nĩ nyona mũndũ gwĩtwo Carolina Josephat akoroka ũkĩngĩthiria Pastor Alice kana kũu mwana wa Kayore wathi mwana wa Nyĩrĩ na pastor ũngĩtwo nake tagwo Pastor Alice nĩ nyona ndũmĩrĩri yake akoka kĩnjĩra atĩ ngoge mũgeithiria pastor ũgĩtwo Pastor Joyce ndamona mitambo-inĩ Bishop Jeremiah Waweru na ndakũgeithia hamwe na ashirika othe a Church of the Lord mwana wa Kariobangi mwana wa Mwiki Thika Road inyuothe mwana wa Naikuru mwana wa Mombatha inyuothe ndamũgeithia na mũkorwo mũkĩnjĩra mũtanamba gũthiĩ kĩgongona-inĩ kana kanitha-inĩ mũkorwo kĩamba kũnyitana na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmera Kĩa Mwĩhoko mũrori wakwa mwende ngĩhoka nĩ ũhingũrĩtie gĩkũnjo gĩaku ndakũra tũkwambia na maandĩko thĩinĩ wa Ezekieli 22 verses 30 nakĩo kĩrauga atĩa niĩ na niĩ ngĩcaria thĩinĩ wao ndore kana hihi ndona mũndũ ũngĩcokererwo irigo na arũgame harĩa he mwanya mbere yakwa agitĩre bũrũri ũcio nĩgetha ndikaũnine no ndigana kuona ona ũmwe cokera mũhari ũcio wa 30 niĩ na niĩ ngĩcaria thĩinĩ wao ndore kana hihi ndona mũndũ ũngĩcokererwo irigo na arũgame harĩa he mwanya mbere yakwa agitĩre bũrũri ũcio nĩgetha ndikaũnine no ndigana kuona ona ũmwe na Jeremia 5 ĩrauga atĩa
Jeremia 5 kamari kemwe tukaigua ati tatengerai o na o njira-ini cia Jerusalemu murane na mucarie na mutwerie njira-ini iria njarie ciakuo kana hihi mwakihota kuona mundu ona umwe wikaga maundu ma kihoto kana akaromboia uhoro uria mwerekereru na ngohera itura riu riothe rore wakwa mwende mutheo mothe kiuke mutheo mothe kiratura ni uhoro wa kurugama ithenya-ini standing on the gap we hihi ndiramenya itura ya kwanyu mauru moneka we muisiraeli toko ikagia moko kauga atiriri ake mathi na mbere na kurwa tokoro igwa family ya hau igwa muthuru wako oka thenya cio tukwa kambia kuruta haro kaingata ciana tinigetha one toro ni he muthuri raigo ndarikana he muthuri we ho wari wa itura na thini wa broti yoko ndaikara hau gabere okaga akaingata ciana akaigariga murango ahingũrĩrwo akamaingata njothe ati ndangiona toro me nyumba karigwo atiriri kaitoro wake waikuagwo no ndacokire kumenya ati hindi ciothe kumbe haria thiaga hari ngoma ciaho koguo cio gacimuonetie ona aria me nyumba othe nja wĩra wakwa mwende mutheo mothe kiukira atura ni uhoro wa kurugama mwanya-ini tokoro hihi waigua itura no waganu waigua bururi witu no ng'aragu waigua madagitari no kugoma uraiga ni gwitu gutire mundu urwarite uraikia moko kaiga reke ahoi ni mekuhoya reke atungatiri ni mekwihinga reke aria mahoyaga mahoe no kiukira uria atiriri ndiracaria ati thii Jerusalemu njira-ini iria njarie ona gutire tuika ati mutire mukigera tuciri tucocoro-ini Jehova araiga njira-ini iria njarie mukorwo mugicaria mundu umwe tu mwihokeku tokorwo maundu mathuka kuri orokaga tokorwo maundu mathuka kuri utindaga ugaga atiriri ni kuri andu aria mekurugama ni ndina niyo andingiurira matinginginyira wĩra wakwa mwende ririkana we niwe wĩigĩtwo hau na ũratũngana maũndũ mau nigetha ukorwo ukirugama mwanya-ini tia gwikia moko tiga kuga reke atungatĩri mahoe tiga kuga reke aria moe kuhoya mahoe ni njoya ora-ini imwe hoya ora-ini imwe rugama mwanya-ini tondu umenye uru wakora itura ona kana uru igukora uru ona waingira itura ona no uri igukora koguo ni kahinda kega thini wa mwaka uyu muri wakwa mwende akuri mwaka uyu ni rabatara kuthoma kiugo kia Ngai ni rabatara kuhoya ni rabatara kwihinga ona gutaukwo kugwa na umenyo wa maundu maria urakorwo gika na umuthe tuongerwo undu ungi ni uhoro na kurugama mwanya-ini standing on the gap no ona warugama mwanya-ini Ngai nake ndegwitirira marakara thini wa itura riu niamu Ngai ni murakaru tokorwo hihi uraiga mwana turaherithio mwana fulani niwe weiyaga family otigana nake ruo ruria muciari ucio arakorwo akigira toko no aria uka ukwira mwana wakwa ni kimaramari no menya atiriri muciari ucio ruo ruria araigua we no ungirugama na muci ucio nigetha uhoe nigetha mwana uria agaruruke tondu wona mwana uria ambio maramari thini wa itura riu kona ayo maramari ucio kona no nginya uria affectwo tondu aikondo gitiga thaburia njai aikondo ngiga giciko gia tiri njai uraiga hau nja ni kihuririo itangi mutingiga nja ni thire uraiga gwaku ni wirigite koguo ndungikorwo reke aria maraiya maiye ndinyitira mutumia ucio onake tiko ndangienda guciara mwana kimaramari onake tiko ndangienda gukorwo akihithio ni ciana ciake ni haria te no hoti tondu mwana ni agimarire na mwana wa kahi ethina munene muno tondu riria mwana wa kahi agimara especially ona ariki kirathi gia kanana akaruga stage iyo ingi andu othe kana thini wa itura nginya muciari matua mwana ucio ni mugima no nake mwana wa kairitu ona akinyiti miaka 30 ona miaka 40 ndirihe mamu wao ona atukirira oragitiri umaku no gutire hindi mwana wa kahi ari orikirita kiu koguo itura ria thuka turuga reke mathi na mbere na kuiya uhoete nginya hawe Ngai nenda gwitira marakara thini wa itura ria kwanyu no aracaria mundu umwe tu ungirugama nigetha mutigakinyirwo ni uru we uraiga hihi ni wehithite uru ona waringaringa itura umenye destruction no nginya no ire gukinyirira koguo wega ni atia ndurugame mwanya-ini no korwo tana thina no korwo kwanyu ti kurware kwina andu ingi mena mabiru thibitari-ini no korwo tena mbeca cia kumuteithia no urugame ihoya rimwe tu wire Ngai amahature thina-ini ucio
tokoro wewe na mũrenge tu akuhumbĩra no he cũcũ wĩ hau ũraiga ciana ciake cia thĩinĩ office kĩmũrekereria we nĩ atĩ ũreka tondũ ikĩhora ciana icio ona kondo gũkĩmũtwara mũrenge tie ũkĩhora ciana icio at least kirikana cũcũ wao kana sikirikana mamu wao tokoro nĩ kũrĩ mũndũ wĩ hau ũraiga o nĩ arogirwo family yao mature magũrũkĩte ona ndũrenda gũcemania nao o kana kwao family yo mationaga mawĩra we ũreka atĩ kũrũgama na family yo no ũreka ũkĩmateithia no ũreka ũkĩmahe wĩra no rĩrĩ hĩndĩ ũramona hau magĩkirita matarĩ wĩra kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku ko ũtangĩrũgama mwanya-inĩ ũmahoere na wona wamahoera rĩrĩa Ngai agakũhonokia itũra rĩu ona no nginya ũkahonokerio ho gũtirĩ mũndũ wĩiganagia na nĩkĩo mũndũ wakwa mwende ngũraga atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrakorwo tũgĩka thĩinĩ wa kũginyana kũrĩa guothe tũrakorwo tũkĩginyana nĩ ndĩrĩ gũbatara nayo nĩ ũrĩbatara no maũndũ-inĩ marĩa mothe no nginya tũrĩbatara Ngai rũgama mwanya-inĩ nake Ngai nĩ egũkũhotanĩra rũgama mwanya-inĩ nake Ngai nĩ ekũiguĩra itũra tha rũgama mwanya-inĩ nake Ngai nĩ ekũiguĩra bũrũri witũ tha wiki ĩno nĩ ĩrangenirie mũno ndathoma ngathĩti-inĩ ndĩrona atĩ andũ a mocarĩ maraugire atĩ wĩra nĩ ũnyihanyihĩte despite gũkorwo mandagĩtarĩ nĩ magomete kahinda karĩa magomete kana makorwo makĩgoma maraigire atĩ gũtirĩ wĩra no he ũndũ ũmwe ndĩrathomire Ngai nĩ anyitĩrĩire bũrũri ona ũkorwo kwĩna mũgomo ikuũ cikanyihanyiha kũgerera ndwari ũguo nĩ kuuga atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai nĩ arĩ tha na andũ ake koguo mũrũ wakwa mwende agĩkorwo Mose nĩ maiga wĩra nĩ mũnyihanyihu we ũreka atĩa kũrũgama nĩgetha ũhoro ĩno wĩgiĩ mĩgomo na wĩgire manathi nao maraigire mweri 3 nao matikaroka CBO na yarĩa kũrorwo ndũhoe na wona wahoya ihoya rĩu nĩ rĩkahonokia itũra rĩa kwanyu ihoya rĩu nĩ rĩkahonokia bũrũri waku ihoya rĩu nĩ rĩkahonokia o hamwe na andũ anyu te ũkenaga hĩndĩ ciothe rĩrĩa wona maũndũ maku magĩthiĩ wega ririkanaga kũrũgama na arĩa angĩ no korwo ũtarĩ na hinya wa gũthiĩ kũrora andũ mathibitarĩ-inĩ no tu mahoere tondũ ũrĩa ngwĩraga kwa Ngai gũtirĩ ndatuthia na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũthenya ũmũthĩ na ngona ndagĩka citũ no kũnĩkĩra ciĩnĩkĩrĩra no ndarora mwana wa studio B ngona mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ ũrĩa twarĩ nake mũthenya wa kiumia rĩkĩte gũkinya na ngona nĩ eharĩrĩirie nĩgetha akorwo akĩgana na ithuĩ rũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ koguo ngakwĩra mwana twarũga ithaa tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ no ngomba gwĩcembia nĩgetha ngũtigĩre moko-inĩ ma Irene Mubi no director wa tabarĩra ya Kimera Kia Mwihoko nĩgetha korwo gũthakĩra nyĩmbo iria cia gũthathaiya Ngai na nĩ ngĩcokereria ningĩre mwana ũrĩa ũngĩ ngogĩnyitanĩra na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkorwo hihi wĩna rũgano ũngĩenda kũgayana naniĩ no korwo ũkĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba itũ ya ethemethi nĩyo 0721 889 311 ningĩ no nyandĩke thĩinĩ wa rũrenda rwakwa rwa Facebook ngogĩta Fred Kahũra thĩinĩ wa Gĩkũ TV tũkorwo tũkĩta Gĩkũ Television no ũraingĩra harĩa ũnyandĩke rũgano rwaku nĩgũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ nĩgũkorwo ngĩgayana nawe rũgano rwitũ rwa mũthenya ũmũthĩ he mũndũ kũnjũrĩtie rũgano rwĩho ndĩrakoretwo ngĩgayana thĩinĩ wa Facebook yakwa Fred Kahũra rũgano rwa mũirĩtu rĩho wĩ thibitarĩ kũrĩa Nairobi Hospital na gakorwo akĩnjĩrĩte hihi nĩ atĩa gwathire ngakwĩra mũirĩtu ũcio mbirũ nĩgetha korwo ĩkinyĩte hau macemanire na mũtino mweri 21 mweri wa Dithemba o thikũ nini agĩthiĩ kamũira ya celebration ya Krismasi na mathia mathiko ma mũrata wa itũra na o rĩrĩa mathiaga makiuma kuma moca nĩguo matongania mũtino ũcio na mũirĩtu ũcio nĩagĩire na nĩagũthirwo mũtwe nĩ ũndũ wa gũtubio nĩ ngari koguo rĩrĩa ngari rĩrĩa akorirwo gĩtuba mũtwe wake nĩwagĩa na fracture agĩteng'erio Nazarethi na gũtuĩka no atangĩkĩirwo thibitarĩ-inĩ nene koguo hau na hau agĩteng'erio mwena wa Nairobi Women Hospital kũrĩa arĩ nginya thaa ici na rĩrĩa atwarirwo kũndũ kũu arorwo memory yake nĩ ũndũ wa gũtubio nĩ ngari nĩyorire thima ndahutĩtio tombo kana ndahutĩtio memory no itubia rĩu nĩatũmire memory yake ĩtharũke koguo thaa ici ona akũi thaa ici ndagĩkũririkana ona hihi amenyaga ĩno nĩ thaa ici ndangĩmenya kana nĩ kana nĩ B thaa ici ndangĩmenya kĩ nĩ gĩciko gũtirĩ ũndũ angĩririkana tondũ memory ĩrĩa nĩ yainainirio
na rĩnĩ inirio mutwe ukigia skull ikiganaga fracture na tondu nĩ menya otoria madagitari moga mutwe ndũngĩkĩrwo bandage kana titore guko kungiunĩka guke wĩkĩrwo ihe gutukete hindĩ nĩ gũcokana nĩ process yoyaga kahinda haraihu nigetha memory ĩyo ĩgĩcoka na kwa ihinda rĩrĩ arĩa ICU no thaici HDU nigetha akorwo akĩrwo nĩ madagitari na nigetha akorwo agĩtangĩkĩrwo nĩ amu ona homa ĩngĩũka ndangĩhota gũtaũkwo ona igua ruo ndangĩhota gũtaũkwo ũrĩa maũndũ mahana koguo thaici bili yake ikinyitie milioni 3.5 na ũkorwo hihi wĩna ciringi 10 wĩna gĩbaũ no ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa kwa Facebook rũrenda rwakwa rwa Facebook ũkorwo ũkĩona na paybill account na paybill account ya mũirĩtu ũcio ũgwĩtwo Scholar nĩ 652089 na account number nĩ 001 000001 03 na ĩmwe nĩyo account number no paybill number yake nĩ 652089 no ũkorwo ũgĩikia igana rĩaku 50 yaku na ndĩramenya nĩ ũkorwo ĩkĩhatũra ũteithio ũrĩa family ya Gĩkonyo irabatara ngona chairman ũrakorwo ũkĩharĩria maũndũ magũgũtwo Peter Njiri nĩnguonete ndũmĩrĩri yaku ũkenjia atĩ ngorongĩririkania andũ rikana Mwihoko TV ũtuĩkaga wona wanyita itemi gũteithia mũthĩni nĩ Ngai ũranyitĩra nĩ Ngai nake ũrakorwo ũkĩnyitĩra itemi na rĩo nayo ũgakorwo nĩ thĩna Ngai nĩ akahumbũrĩria ibuku rĩake rĩa kĩririkano yuge atĩ no ateithirie mũndũ fulani na nĩ ndoka ngũhatũra thĩna-inĩ ũyũ ũguo nĩguo tũrauga rũgama mwanya-inĩ na Ngai nĩ akorwo akĩhonokia itũra rĩa kwanyu o mwana bũrũri witũ nĩ ngwamba gũikĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩteng'era matuka-inĩ na ngĩcokereria nĩ ngũcokereria mũgeni witũ wa mũthenya ũmwe ndũkorwo ũgĩthiũra mĩtambo gũkũ nĩ kwa Gĩkũ TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Who am I, Lord? Who am I to sing your praises? Who am I to worship you, Lord? Who am I to worship you? Yeah. It's your blood that makes the difference in me. And made a way. Made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song, Lord. Never sing your song. Yeah. But the sacrifice on Calvary's tree Is the reason. is the reason I can Cry out today. Thengi mũno Mwihoko TV nĩ gũthiĩ na mbere kũtena nĩ mbũgu wa Ngai na kahũra na korwo nĩ hĩndĩ wahingũra mĩtambo twĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa kerĩ hatũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ na ĩno tabarĩra ya kĩmera kĩa mwĩhoko ĩrĩa ngũrehaga mũthenya wa kiumia ciagira thinacara ithaa rĩa mbere twaigua kiugo na twakorwo twahoya na ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ na ithaa rĩa gatatũ nĩ ihinda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ wa mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ kana thĩna mũtũrĩre wake agerire nginya ha na thutha wa ũhoro ũcio Ngai amũhotanĩire nginya ha ririkana mũgeni ũrĩa ndĩ nake mũthenya ũmũthĩ tondũ ndakorwo ngĩkwĩra mũthenya wa kiumia nĩ mũgeni ũrĩa twarĩ nake tũgwo Shikoh Kanjeri na tũkorwo tũkĩrora igũrũ rĩgiĩ rũgano rwake koguo harĩa twarũkinyire nĩho tũkuerera na otogwo ndakorwo thĩinĩ wa ithaa rĩa mbere twakorwo tũgĩthoma ũhoro wa Jeremia 5 kamuhari ka 1 na thĩinĩ wa Ezekieli 22 kamuhari ka 30 twakorwo tũkĩigua atĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ nĩgetha nake Ngai akorwo akĩhotana nĩ amu Ngai arorete nĩ iyũrĩtwo nĩ marakara na arorete kwananga bũrũri wake itũra rĩake hamwe na matũra no araciria mũndũ ũmwe mwĩhokeku ũngĩrũgama mwanya-inĩ nĩgetha gũtikae kuoneka ũru mũrũ wakwa mwende hihi we nĩatĩ ũreka gũtigĩra atĩ no ũrũgama mwanya-inĩ hoera itũra rĩa kwanyu hoera bũrũri waku nĩgetha Ngai nake aiguĩre bũrũri witũ tha ngona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ maceng'ang'a aranjĩra nĩ aterie tabarĩra mũthenya ũmũthĩ nĩgetha akorwo akĩmenya rũgano hihi rwakinyire Halini Mwangi mwena wa Thika no thaa ici twĩgana mwena wa Ruiru ndĩrona ithaa rĩa mbere kũnjĩte mwena wa Thika rĩu thaa ici mwena wa Ruiru kanjĩra atĩ nake mĩtambo-inĩ Njeri Nduati ndakuona Igare Waiting mũndũ ũgũtwo Grace Wanjiru ndakuona mĩtambo-inĩ ya kana rũrenda-inĩ rwakwa rwa Facebook Apostle Ambrose Ng'ang'a mwena wa Thika na ndona ndũmĩrĩri yaku Jose Jemo ndona ndũmĩrĩri yaku andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na ngona Suzy Mugacia ndakuona Margaret Muchai na ndakuona mĩtambo-inĩ kĩnjia atĩ ngĩkwĩthirie sister yaku no Shikoh
tamugeithia muno hamwe na ashirika othe a FCU ministry abiro ne Gabrieli brother John Charity wa Matiro tamuna nyothe ndona andu aria njirothe gothe gukonge kugaithiria na murori wakwa mwende tukonge hoka mono yungi na tuko tukintera mugani witu tuko tukimenya maundu uria maikarire na nguthi na mbere na guthoma na ndumiriri yaku uko na rugano ngera kugana ni bogu wangu ina kahura no ko kinyandikira thini wa namba itu ethe methi nio kifugo mugwanja igiri imwe inyanya kenda kifugo ithatu imwe 0721890311 no ko kinyandikira rugano rwaku hau kana thini wa rudera kwa Facebook gogeta Fred Kahura rudera rwa Facebook okwa iko TV tuko tugeta Gikuyu television ona jikiria ndumiriri yaku hau niko ngimitambura ego ikuhora thimu na go gikura kiume giki kingi ne tuko tukintene nawe noko kigana muroreri rugano rwaku Shikoh karibu sana. Thank you. Nino mitambo na Gikuyu TV na wakinya Ndakinya ikia kwira hana ngatia yakwa ndari njuru Ngai ni ahotanire na ngamucokeria ngatho na wiki iyo reke njuge ni kuri mere maundu maingi muno tu ne tuhoro wa mikomo wa madagitari ro maundu mathirireire ona manathire maigire ati ni mekugoma mweri 3 ati ona matigutigwo na thutha ona ekosibia na onde gukorwo ikirorwo na muthenya mothe na akongiari horo wa andu kurugama mwanya-ini we wita Shikoh urarugama ha mwanya-ini kuona ati maundu maria makwa magithi na mbere ni marugama na wiki no hekandu karanganirie muno na gukora ndega nginya ithaa ria mbere he bata ndiko tokondu kaiguite gatheti-ini imwe ni raugite ati andu a Mose ni maigite ati wira ni munyihanyihu na thini wa ithuĩ andu a Ngai he undu mundu acokire gwibundithia kuga wira ni munyihanyihu ni kuga atiri ona madagitari ugu magomete no marigite moko makigoma he undu Ngai aikite ni arugamite ikuo ni arugamite ikuo koguo ona madagitari magoma ikuo sikanyihanyiha na arwaru makanyihanyiha mathibitarĩ na ro ni undu ucio ni urangegiria muno na ni undu mwega muno kuri Ngai nima ndona ni ma Ngai no wa matha maingi thengi muno rokorwo ikinya kundu guku na ni ukuhoya ukorwo ukigithia mwiroreri na tukorwo tukimenya rugano rwaku haria rwakinyite kiumia kiria kiahitukite mwiroreri ni ndacoka njitagwo Shikoh Kanjeri toria ndaugire hindi wengi rugano ni hindi rwanjia na ndukahitukirirwo ni gukorwo riu ni hindi ugukorwo ukimenya nginya haria hakinyiria ati ni gucoka ndumikire Ngai rathimwo muno atire mundu gutu Shikoh hindi wengi tukirikane mwiroreri tokorwo he mundu utari nake utari na ithuĩ kiumia kiu kingi ni tukimuhuteria Shikoh Kanjeri aciaritwo mwana wa kana thini wa family yao na maretwo mari andu 8 hamwe ciana 4 cia tata wao na icio ingi 4 aria maciarirwo nao na mamu wao hamwe na tata wanyu ugitwira ati mari Nairobi kwetha umathiro nigetha mukorwo na inyue makimutungata mutekore muguthoma kana haria makinye githomo kianyu makinye kirathi gia 8 na thutha ukinye kirathi gia 8 ugitwira ati no kire kana ukiuga ugitwitwo ukorwo gika guku mwana wa Nairobi na ugitwira ati mamu wanyu hindi aikaraga haria hegutwo mwiki mwana maji mazuri mwana wa mwiki na muroreri agitwira ati hindi ria akorwo ikinya guku Nairobi akintera mamu wanake mamu akiuga ati uka gutware wakinye kirathi gia 8 ndikota kuona mbeca gutwara high school kana kirathi kiu gia secondary koguo akimuoya akimutwara mwana wa Nairobi akimurihira igorigie kirathi kia utumi wa njuiri na ria Shikoh akorwo agitumirwo akirihirwo kirathi kiu undu uria wagegirie muno thini wa thina uria makoretwo makiria ati aimaga mwiki maji mazuri nginya Roysambu maguru au no ndero nyite moro we kotive ko rokoto hamwe na ithuĩ maguru koguo okagira tene nigetha ko kigia kirathi nigetha fe kora ya gwagwa tondu atwirite ati mwana wa mwiki ngari ni goro rucini muno ni ite na igana no wahetwo 50 nahetwo 50 mami aciragia ni 50 koguo urauma Roysambu daima maji mazuri kinya Roysambu nigetha njongorere 50 yo riu tuma hau agitwira thutha wa ukorwo agituma njuiri muturana wa thina mbere kurita tondu ndangihotire ukorwo agithie maguru o muthenya koguo thutha wa mweri umwe kana mieri iri agitwitua na ria tuiretua atwire nginya itua ria kwehera mamu wao tondu ona kurigana thina uria nake mamu wao akorwo akigiginyania nigetha akorwo akimarera ni amu towe nyika hena ciana ingi muturana wa thina mbere kurita koguo riria atwire itua ugitwira wathire hari Githurai ndathire Githurai kombora kanyumba kacigigirie mwe na kuria mangu kienda pioreri-ini tondu bara-ini ndingionire kamakeria mangiri agicaria wira acaria wira
nionire wira wa mbere no ndukaga wega koguo ningi akihinyiririka thutha wa kahinda ningi ngithie wira ungi wa Westland Zimmerman wabira guthie Zimmerman ndabira guthie Zimmerman kuma Zimmerman riu ngiona wa massage Westland na haya Zimmerman ne tungani na mutumia kana muiretu wendago nake airetu akumurutira wira otogwa korwo kiuga agithie mwana wa Westland na igira mwana wa Westland ko mathorekete kana wira ucio wa spa ni kuga ati ni kundu mathi gwika andu massage na muturire ndunahuthira hau ni amu matwara hondu kirabu-ini makaigo metuire tutunini twarika rimwe nigetha makorwo makionithanio na andu aria meguthii gwika massage thutha wa gwika massage kwa ihinda ugithia atia ati no tutuike mbuthio na aria matwiritu atire gukorwo me mbuthio nao akiuga riu nitwamua na tukorwo tukehera wira uyu no thutha wa mathira maria mageragia na riria matwiritu akirana o mundu rekio hekiria athukumite tumerie kumeria na riria maumeririe toro matie na mbeca njiganu murato mari nake o maruta manake wira akimwira ni gwa sister yakwa ni kori karimu koguo no tuhetuke na karimu ka na magithii kwa sister yake na riria makori magithii kwa sister yake agitwira ati magithii muiretu uria githii kirigite to sister yake ndari kuo makioya karimu karia magikunjanire na nguo rikara muroreri yako ikurikane rugano rwari tumia githiru na hindi yo wona ma ya karimu karia ugitwa na karimu karia kare na girikenda atwagatwirire stage thutha wa gutua karimu karia magicemania cigi girikenda makiuga mutore no wambiriria koguo kumane na hau magiigua ati ni ithu riu tukuyandika na magikombora kanyumba ka ngirigiri no ndoria kana ndore wagegirie anjirie ati tuimire hari gukorwo tukionanaga nyitira tugithie kuona na thitima na hau niho makombeire nyumba ya ngirigiri hamwe mena muiretu no githurai no githurai riu barabara-ini titakuria thiini twari na agitwira thutha wa gukorwo ati makintanira na muiretu uyu na maigire macoke Westland na ria macokire Shikoh areretwo ni mutumia mwitigiri Ngai ni amu ko mari agitambaya na nguo ndaihu koguo Shikoh ndakoretwo kimenya ati kunywa njohi ni ta kuga atia na ria mathire Westland magikorwo ati hindi ria maingirire kundu kuu matire no ndungi na mukiginyana muno Westland gwataria atia muno tondu haria Westland no nginya muiretu uri adira na mundu murebi no nginya ungiakorirwo wi muriu nigetha agwethera rume hote kumeka massage acoka tukuaga thiaga tuiga agatugurira njohi tugaikara athia yana na kuwa rume moka na wakamero na iretu aria ngindirarereria tiangi ni aya me haha nenyu ni moyandika na mocoka Westland maundu na mobanso me kumwira atia bausa matwirire okorwo guku muri ukagwetha massage airetu arona haha wira wao ni wa kwiendia no korwo inyu muri ukagwetha mundu gukwa massage gutire hindi ati mundu angiuka guku kirabu ethe mundu akamwikia massage athie erihire rumu ati riu amwetere inyu muke mwike massage asa no ukorirwo hena area twitaga extra murora kwa mwende thutha wa Shikoh kuigua ati wira uria magiruta mwana Westland no korirwo makiendia akigwa muture warituha na ho magitua matua magucoka na uko mwana wa githurai na o magicaria miandandiko ya muturire hamwe na miaramano ni matungani na anakere na anake eri mari abiraru na makimera ni menda kuiga kirabu mwana wa Garissa na riria mamerire uguo Shikoh monire kare muraika wa haruruka na makiuga hau na hau ona matiendie kumenya ni atia uria guguthie no ni undu wa thina uria marite ngura murori thina ni muru no uria ngoro ngukwira wona wehoka Ngai thina ni umagwo koguo wewe ndiamene mariku urakorwo kigerera ndiamene moritu mariku no niko twita faraini na KIMERA KIA MWIHOKO netha ngoge kumereria wewe uritu ni thina Shikoh morutu wa hania na kema mone makumutwara Garissa baturia ni megutwara Garissa he karabu marahingura na ithwe ni thina uria twarite ona tutiendire gukinyira ni karabu kainagani kana ni kirabu kinene kana ni kinini twathire tukimonia haria twaikaraga tukimera gwikinya rucini ithu tukura tubangite bangi mugoka mutuoe tuthie anake ni magiokire na makirora kuria twaikaraga na magiuka rucini ruru rungi na magituoya twathie na bathi kumbe wira ndwari Garissa town wari kundu gwetagwo Mbura twararire Garissa town nigetha tukiroka ri guthie Mbura muthenya uyu ungi no umwe aikaraga Garissa uyu ungi umwe niwe waikaraga Mbura wandirikania hau Mbura ndarikana mwanake wiho wetagwo Gacie akoragwo haria mwana hau senior chief kwina ngau barabara no mawe muci wi hau akijira twatwaraga makara kundu kuu na uthio uri mwiritu ucio hau akura Mbura ni kuga ati ni thabari tiga thabari
ni kundu remote muno tukihura thimo twaimba muti iguru nigetha tuhure thimo utire kinya na network rukungu gwakona rukungu runene mu kwaca ngio ni umire tumunini wekirite mubuto kuwaigagirwo nginyambu waigagirwo nginyambu tondu rikuria ndakoria mathai ingi muno makioha na kiria nginya atumia ao meohaga macuka macio riu matiumite monete mwire twekirite mubuto Mwana wakwa Modern makinya Garissa. Wira wa kirabu ni mambiriria. Tereke turuti hau. Shikoh. Garissa ni mwakinya na muoni wira ni guoyo. Wira no wakwendia kegi. Ni wakwendia kegi. Maundu megwikara atia. Twakorire tigeti ari kirabu kinene kari kegi no ithuĩ tutiakiuragia. Tondu wa mbere ritwona riu handu turinyitaga mbeca na handu turikaraga twathie twaikaraga kwa muthuri uria ni atuonanirie na mutumia wake ni awia ni ararehe turie tutwawira riu mutumia uria ni atwirie turirahaga hame turikoma ha metha-ini nao magakoma na kuu thiini twaikara muthuri akoragwo wira utuku na muthenya akorabatairwo gukorwo agitinda na murume na mutumia wake riu riria twokire haria wira-ini tugiikara riu maundu magicenjania ugituika muthenya utuku wira na muthenya ari ukaga gutinda na ithuĩ haria nigetha tuonie uria wira urathiathiaga no karabu ni kaiyuraga muno na ni twendagia muno agitwira pade muthenya mutungi umwe mubataire muraria 3,000 no ni twararagia nginya na 5,000 tondu wa mbere umenya ni kundu gutari kwa hinguru karabu niwe wahingura wa mbere na ni karendio ni tuire tutunini riu na fani ire yamwe yatumaga kaiyure ni ithuĩ arumira mokago matinda magitwirorera tukiendia to matire mona tuire tututu asa matire mona na una gwikira mubuto na ni angiatindiria kwiroreria kwimunengereria kegi ni twendirie na ni twendagia muno ni twararagia mutungi umwe twararagia 5,000 mbeca nyingi muno twathie uguo mutumia uria ni anjirie kuigua wiru na akenja kwira muthuri wake either wira ucio hingwo kana ile tuaya ume guku tondu na goka muthenya gutiri undu matinda magika maratinda toro ni anjirie kuigua na wiru tondu naigua muthenya muthenya afataire gutinda nake no aroka gutinda na itwe wira-ini ni twaikarakaririe uguo na tukiona muthuri uyu ndangendire wira urio hingo koguo atweire agitucorithia agitwira inyuĩ mukugayania haria karabu-ini mukomagena na thutha mwendagirie na mbere niguo twagikire tukigayania haria karabu-ini twakomaga na thutha tukiendagiria na mbere no ni hari na ituĩka rinene muno tondu nona haha turandi na revi na tubataire kuhingura thaa 5 tuhinge thaa 5 cia utuku riu ni twokaga mamenya twanjirie mamenjirie kumenya turakoma na hau thutha ni manjirie ona angi magatuona ti ariu metuage ni ariu muno nigetha gikinya githaa kiu gia thaa 5 ri tukanjia kugiana na uria mekuma tondu mendaga gutucoka na thutha ringi meciragia no makome na ithuĩ ningi thina uria twari naguo ni meciragia ringi mangiatuheire mbeca ri ni tungiakomire nao ni ndathire uguo ngira murata wakwa riu haha tondu ni risk guikara haha ni tugwetha karunjini karia turikaraga na tugietha karunjini kaigana tugeika tugicifitira karunjini tugiingira mabagi maitu tugeikara karunjini no mundu uria onakora ni tuthamire ndamakire tondu we ni amenya turi o wina tutingicokanĩria tondu tutie na mbeca ningi ni arakorire turamuhe mathina maria turari namo riu ndamaka ona angiakorire tuthamie no amenya ni turithie wira bata ni murute wira bata ni turute wira tumuraririe mbeca ciake ni twathirie uguo tugithiaga uguo na wira tukirutanga wira riria twakinyire handu riu ngira murata wakwa riu mutungi uyu tondu 3 cia mwene ni tukinyagie tugucoka kuraria citu 2 tukaiga citu 2 ni gukaga gitaraire no athi tukioguo na mathituka makerwo ni mutumia wake atuikate na riu tutingiona nginya fea na mwekunene muno na tukunene muno ni kundu tutari twathie ni twathire uguo tukianjia gucebaga 2,000 cia iguru ndatindanagira tondu wa ithabu riake riari rĩrabitaga uria twirite tugiikarakara tugikinya handu riu nginya aria mareirwo twamendageria gikombe nuthu nigetha cikave mbeca cia mwene ithuĩ na ithuĩ tutigwo na ito cia iguru twathie uguo twi karabu-ini mundu ariyo aetia etia riu ni kanuthu riu na umenye gikombe twendagia 60 kiria kinene riu angiareirwo undu ona tarona ona twamwikagirira nuthu tukamuni nigetha tubange mbeca citu cia iguru ni twathire uguo na tugikona mathina maingi muno muthenya umwe ni twakorirwo na ng'aragu nene muno tondu riu kwenda ratindanira na ithuĩ ni tumenyirie uguru tutiamuheaga mathina maingi okaga koya ithabu riake akarehe njohi agathie muthenya umwe ni twahutire muno na tukiaria na uria customer uria watigarite hau tukimwira ithuĩ na ng'aragu nene muno na kuu ti kuria gukoragwo na nginya ibanda-ini cia kugura irio ni mundu aguragira kindu akerugira riu ni twathire uguo tukirio ni ng'aragu tukira customer uria watigarite tukimwira ni hatungire agitwira hai guku ona riu tiga nginya muthenya ndungiona handu ungigura irio ni twani atwirire no nie ko ni mukunjitikia ndina gatheri ndirakarangite ira na oko ni mugwitikira ndimutware murie ningi ndimucokie ni ndire na thina ithuĩ ni twariskire kahora na tugithie na mwanake uria tugithie nake kundu kwari thiinie muno mutitu ari thiinie muno na wari na nyamu no ni twathire na tukiria tugikora ni mena gatheri gatheri mukora ni twakorire ni mena gatheri
tugikore na gatheri kare agituhiuheria agitugayania tukira agitwira riu ni mukurara kana ni mucoki tukimwira aca tutingirara rucio twahota ningi gubuta gikoro tutariho riu ningi agitwaya agitucokio haria tuikaraga karunjinini twathie uguo tuikenia pesa tondu ni twathire tucivite pesa nyingi muno ri ni twaragia na soja uria wari kahoteli-ini karia tukimira soja riu guku ri ni tuigua twi Mombasa twi Nairobi na riu tuonaga twi mbura riu tondu tuti twathi kundu kungi ni ta tukuhiriirie Mombasa tondu mundu tari wakinya Mombasa na Mombasa guiguruta kurarayo uguo ni athiri agitwira haha ni hahitukaga ngari cia guthii Mombasa na hitukaga thaa 11 cia rucini newe ngi thaa 2 newe ngi thaa 3 cia rucini koguo inyu mungienda wega ni umai neo ya thaa 11 rucini tugikimwira ni sawa tutifangite no tugubanga muthenya na ni tugukwira ni twathire tukirutaga kawira uguo tutironia mwene ona ni aroka tukaria wega no ni tubangire na murata wakwa ngimwira muthenya uria tugatuika ni guthii mbeca iria tugakorwo twandetie hindi yo tugathie nacio ni twathire na muthenya ugikia baguthie na hindi ona tukiendia twabataire tuhinge thaa 5 tukiendia nginya thaa 6 tukiendia nginya thaa 6 customer makiuga tukihinga tukioya mbia iria ciothe twendetie tugithie nacio hoteli-ini twakinya hoteli-ini tugibanga mabathi tukiaria story na soja nginya thaa 8 igikinya kenda twari stage turugamite na mabagi uguo tutikahitũkwo ni bathi tutinge imagine twahitũkwo ni bathi iyo bathi igiuka tukihaimba kumbe bathi ri ni iria ciukaga ciyurite muno makiria koguo twetagirira mundu wetagirira o mundu wothe nginya ni yurite nginya ni kuri marugamite riu twethinĩkĩrĩirie mundu okira conductor twira mundu okira niguo ikaraga ni twagiukire na twagithire na Mombasa na tugithie in fact haria bathi iyo haria mundu umwe ikarĩirie uguo niguo twathire na data very few seconds tukirwo ni twakinya tugikinya koguo twathire turugamite ni twakinyira turia nogu muno na tugikinya tugitengerwo ni tukutuku tukira mundu wa tukutuku ithue tuoka kirabu kitagwo Casablanca na turi ageni koguo okorwo ni ka hoteli utwethere karunjini karia kari koragwo hakuhi just in case tungithie uguo tuhari kuria tumite na ngiri 30 ngiri iria twasavite 15 na iria twahitukire nacio 15 twathie uguo ni twathire mundu ucio agitwira guku hoteli ni goro muno iria i hakuhi na Casablanca ni goro muno na riu ni kumiethera hanenene handu hetagwo Mwembe tayari ni ho atwetheire no ni atwirire ona no muthiage maguru tondu guku gukoragwo raithi kinya utuku ni twagithire na twera hoteli haria atutwarire tugikora tukirwo hoteli ndikomagwo ni andu eri airetu eri hoteli imwe gutangikorwo ni mwanake na muiritu toigua hoteli ndikomagwo ni andu ahurwo mwe koguo no nginya itha ni mwenda gukoma muri eri mwanake na muiritu no mwanake na mwanake matingikoma kana muiritu na muiritu matingikoma twi haria Mwembe tayari muri wakwa mwenda twakwa twinyitanira na mundu gutu Shikoh Kanjeri na twakwa tukigwa rugano rwake rwa muturire wake na mathina maria agereire o nginya gukorwo ati ni manathi gucaria uboco agaria Githurai agaria Nairobi agaria Garissa na thaici e Mombasa hihi Mombasa naguo muturire kuhana wahanire atia wathi na mbere na kuintanani kana kuintanani kugera 0721890311 hano orako kidumira na ndumiri yaku na ningakorwo ngimithoma ha mitambo-ini ukona rugano ngenda kuganani otogo ndirakwira no ko kinyandikira rugano rwaku togo Shikoh Kanjeri nyandikire na nigugo ngiguhurira thimu na go nginyitanira nawe kiumia giukite tukomba gutengera matuka-ini na tuko tukigwa nyimbo ithatu na tugicokereria tuko tukimenya ati ningira Mombasa na maundu maikari atia hihi twakwa cenjie mitambo kono kwa Iko TV muroi wa Mugikuyu Thank you muno Iko TV ni guthira mbe kuintanani bogu wa ngui na kahura na thini wa tafari ya kimera kia muhoko ire ngurahagira muthenya wa kiumia cigira thina cara nginya thaa 3 haria tuka kumaniria we uritwo ni hinya wareigwa hihi kai muturire waku ndia urona kai ori urageri maundu no gumathie hihi makirituhaga ori urahoya no maundu marituha murewi wakwa mwende akwira ati undu wothe wikia mberi mwega kana muru ni uri mwisho
koguo wihoke Ngai utigire na thina na warĩkia kwĩhoka Ngai no nginya arĩkorwo agĩkũhotanĩra. Ngona Nelire Robert mitambo-inĩ, Suzy Magacia mitambo-inĩ, Frankie Tush mitambo-inĩ, ngona Kanjeri nĩ ngũkorwo tũrathoma ndũmĩrĩri yake. Masenjimi ndakuona, Cindy Mwangi, Magishi Mburu, Caroline Joseph nĩ gũkũthomete ndũmĩrĩri yaku. Beatrice Wamĩtĩ ogo kĩnjĩra atĩ ngĩkũgeithia family yaku nĩwe Jacob Wamĩtĩ na nĩ hĩndĩ mwakorwo makĩharĩria nĩgetha mũkorwo mũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Ngona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ. Wakanyambu ndakuona wĩ harĩa mwana mũiki hamwe wa magũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Baba Gĩkonyo nĩwe Mwas harĩa D kana Dandora okĩnjĩra makorwo makĩrorera na bebe yake na me mĩtambo-inĩ mũno makorwo makĩtana na ithuĩ. Dubizo kanjĩra rũgano twetari na njĩra nene mũno. Wĩra wakwa mwende ukinya hau ndũmĩrĩri nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Shikoh, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ingĩra Mombatha na maũndũ maikarĩre atĩa. Ririkana mũthenya ũtwara nake kiumia kĩhĩtũku nĩ gũthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na rũgano rwake rwa mũthenya ũmũthĩ. Shikoh, ndaigua twaingĩra Mombatha mwakombora nyũmba. Twaingĩra Mombatha na tũgĩkombora hoteli. Na mwerwo hoteli ĩno andũ mathĩgĩikara hahũra ũmwe. Tondũ yarĩ ya Ithĩramu. Maũndũ mekũhana atĩa? Atwĩra ũguo tũtiarĩ na thawa ici nĩ ũrĩa twakinyĩte tũnogete tondũ twokire tũrũgamĩte mbathi-inĩ. Rĩu tũkĩmwĩra nĩ agĩtũhe tũgĩthura mĩrango ĩrĩa yathimanĩte na besti yakwa. Mũrango ũcio no nĩ yaroranĩte. Ngĩra mũrata wakwa ingĩra kũu na niĩ ingĩra gũkũ twambe tũkomio. Onokorwo nĩ tũgacenjia nĩ tũkamenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ twathire na tũgĩkoma. Twakinyire Thursday tũgĩtinda toro. Twakinya tũgĩtinda toro Thursday ũtukũ tũkĩumire tũgĩtinda toro. Friday mũthenya tũgĩthiĩ kũndũ gwetagwo Beach Pirates. Twahũrĩire mũndũ ũrĩa watukutuku agĩtũira. Rĩu ithuĩ tweciragia rĩu kwaca tondũ nĩ twakinya Mombatha na nĩ kũrĩa gwathũ. Tũgũkora rĩu rĩngĩ matwetereire rĩu metagĩra rĩu rĩngĩ mũrĩirĩtu mũthia mũingĩrĩte mũgathi mũthurĩtwo. Rĩu iguo nĩguo tweciragia. Nĩ atũtwarire mũndũ ũrĩa kũrĩa Pirates na tũgĩthiĩ. Twakinya tũkĩrwo twambe no nginya twambe tũingĩre maĩ-inĩ. Tũkĩingĩra maĩ-inĩ tũkĩrĩha maburũta marĩa matiumbu marĩa tondũ ithuĩ tũtionete maĩ maingĩ makĩria ma karai. Rĩu tuona harĩa twambire kũmaka na nĩtwetigagĩra kũingĩra. Rĩu nĩ anake arĩa metagwo beach boys nĩ matwĩrire tũingĩre na maburũta marĩa tũtingĩka atĩ tũtingĩrikĩra thĩinĩ wa maĩ. Nĩ twathire na tũkĩrĩha ningĩ igana. Tũkĩingĩra maĩ-inĩ tũkĩrĩkia o magĩtũtwara kũrĩa maĩ-inĩ nĩ twamorangagia tũkamera rĩu gũkũ nĩ monaga athũngũ atĩa na nĩ twamonaga rĩngĩ me kũu rĩngĩ mena airĩtu airũ. Nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ no hinya wone mũthũngũ wĩ maĩ-inĩ, koguo ũngĩendire rĩngĩ gũthorio nĩ mũthũngũ twamera ithuĩ tũrekaga massage Nairobi na tũkĩte rĩngĩ no twende andũ a massage. Magĩtwĩra rĩu mwarĩkia haha mũgũthiĩ harĩa handũ hetagwo Big Tree gũikara mwathi hau arĩa mũgũkora no mũmũ approach gũkũ gũtikoragwo na thĩna mũmere nĩ massage mũreka na rĩngĩ mwahota kũgwĩra. Nĩ twathire na tũgĩka ũguo ma beach boys acio matwĩrire na tũgĩthiĩ tũgĩikara harĩa tũgĩikara tũtiona tũtirĩ mũthũngũ ona ũmwe ũratwarĩria. Nĩ twanogire na tũgĩcoka na hoteli-inĩ. Rĩu ningĩ tũgĩkoma. Friday ũtukũ nĩ tũmire tũkĩra mwanake ũrĩa ningĩ atũire. Rĩu tũthiaga na tukutuku tũgacoka na tukutuku tondũ gũtirĩ handũ tũĩ. Nĩ twarire mwanake ũrĩa atũire atũtware Casablanca. Nĩ atũgĩrire na agĩtũtwara Casablanca. Twakinya Casablanca nĩ twarĩhirio mũrango-inĩ magana maya. Rĩu no mbia iria tũratũmĩra. Ũmenye o mũthenya tũrahũthĩra ngiri na kũrĩa na gũthiĩ handũ hothe tũrathiĩ na tukutuku tondũ tũtiũĩ handũ. Nĩ twathire tũkĩrĩhio mũndũ merĩ na tũkĩingĩra Casablanca. Tũgĩkora nĩ kĩrabu kĩnene mũno kĩna thĩ na kĩna igũrũ. Tũgĩthiĩ tũgĩkĩhaimba na stairs tũgĩkĩhaimba tũgĩkinya igũrũ. Twathiĩ twarĩ na gocamba kanini tondũ rĩu ithuĩ tuonete twĩ smart mũno twĩna mĩbuto. Twathiĩ nĩ twahaimbire igũrũ na tũgĩikara thĩ tũkĩamba rĩu kuoya fomu. Ũngĩthiĩ handũ wĩ mũgeni no nginya wambe ũturio ũmenye ũrĩa harathiĩ. Tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ na mũrata wakwa. Nairobi nĩ twabundithĩtio kũnyua njohi nĩ mũirĩtu ũrĩa watũhete wĩra. Rĩu nĩ twathire na mbere na tũgĩtia gacohi ka black ice tondũ nĩ karĩ na cukari mũingĩ mũno niĩ no ndamenyire kũnyua. Twathiĩ tũkĩnyua tũgĩikaranga. Mũthenya wa mbere tũgĩkĩonanga fomu ũrĩa gũthiaga na tũkĩinũka. Tũgĩũka Juma mũthenya wa kerĩ. Twoka Juma wa kerĩ tũkĩambata tũgĩikara o harĩa tũikarĩte na tũgĩtia njohi o harĩa twamenyerete. Kumbe arũme akũu nĩ matwoire na fomu makĩmenya hena tũirĩtu tũgeni tũrokire. Rĩu kũrĩa wamenyerete airĩtu mũndũme aingĩra ateng'agĩrwo na airĩtu ta 5. Rĩu nĩwe wachuzagia ũrĩa gũikara nake nĩgetha yange magathiĩ. Ithuĩ nĩ twagĩthire tũtiamenyete nĩ mathoragio tũgĩikara thĩ. Nĩ twakorete arũme hau next harĩa tũikarĩte mena airĩtu.
aria matonire tugithi tugikara tukiria gacoi gaitu ni mokirie na njohi ciao magitukora haria twari na magithie na mbere na gutugura tugithie na mbere na kunywa riu kuria tutiamenyete mawatho ma kuria tondu handu ni hakiri mawatho kuria ungiathirie ona ukorwo ni ukana no mukore ona kaba guthorio rege no mwiri tu uri ungi ndange imagine ati okira we atigwo oka we gukwenda we ni matubagire njama iria twacio na ni matuhurire uru muno muthenya ucio wa Juma kundu tutoririo nginya ni bouncer tondu ni mamenyanite na ugatene ni tuinukire tuboekete uru muno ni kweruka mumbathe kweruka muitura twanurirwo ni aziretu na tutiaririo nginya ni bouncer ndatuteithurire no ni twakinya tugicoka hoteli ngira best yakwa nani agiko tumite Nairobi na niguo metigirite andu a Nairobi tugacokoro kuu riu Sunday kuma go nginya Sunday tugithie riu Sunday muthenya uyu ungi tugithie twakinya haria thiku icio tuthiete ri ndirakinya go thaa thita hagoka DJ akanjia riu so iria mwetagirira ni hindi yanjia ni hindi raharirio ni hindi ranyita thinga riu thiku icio ithatu ni ndangitwo ni undu ucio muno hakiri muno ni so iri kwino mundu uyu anagirira haria ni ndamutaibire muthenya wa gatatu akingi mutaima akirikia kwaria ngitungana nake ngumwira we turi ageni guku so yo anagirira ni riko gitwira haya kou thi mukiingira murango-ini ri hena karumu gakoragwo kona-ini na ndenagirwo thaa 4 ndianagirwo ona thaa 3 ndungikora yanagirwo ikinyaga thaa thita ikanirwo tondu yanjagia thaa 7 nginya thaa 10 ni atwirire hau the hena karumu na karumu kau so iria twanagirira ni so ya strippers airetu aria mainaga matari nguo riu ni ndakorirwo interested kumuragia muno tondu angikorwo guku massage ni makiremire riu ni ndonire wira uri ngiruta ni ucio twathire na akinjira atiriri no mwende kuingira ngimwira no tutie na mbeca akinja ni ngurugamirira umwe nake erihire ngimwira ni sawa akirugamira best yakwa nie ngire hatukiingira tuingira ni twikarire thi na tukirorera so tukiona so iria thiaga so iria ni akinyaga thaa thita ngiakinyire thaa thita niguo yanjagia thaa thita ya stripping nginya thaa 7 ngiakinyire thaa 8 ni hari mwire tu wokaga ako entertain andu anyuaga njohi na kagucia thigara na guku riu ithue ni tweroragira muno tukona tari undu munene muno tondu tutire tuona twathire na mbere uguo riu ndokire ngiaria na DJ ngimwira nie no nyende wira uyu tondu guku turokite kuria massage turerwo guku ni hinya muno kuona andu a massage riu na ni tondu ile tu yothe makoragwo guku ni kuyendia ri nie no nyende wira uyu wa kuina haria iguru tondu nona nie riu ndiraina haria na gutire mundu uranjuria kuina haria baada njekire nguo cia kwathie alafu Mombatha gutire mundu wa gwitu njui atondu kahora tuingira Mombatha mami ndari aramenya ndi Mombatha areciria ndio githurai ni twagithia ngiri uguo mwana nake ucio DJ akinjira ungienda wira wa stripping ukuri ukuona muthuri uria akinjira waingira na murango ugiuka utuku waingira na murango he gatika korwo geikaritie kenyika muthuri mwene guku kuu ni hau ni waikaraga akinyonereria ni riu muthenya uyu ungi mandiki uka ndimutaimite ngithie ngiaria nake ngimwira ithe turi ageni guku na turakinyire juzi muthenya ungi na no nyende uhe wira akinjuria masori ma kawaida uria ungiurio wira-ini akinjuria ni waruta wira ungi ngimwira aca tureka massage Nairobi no angikorwo ile tu cio guo ndironire mekaga hau mucuma-ini ri nie no nje hau mucuma-ini akinjira wina mangimwira akiuga riu wira guku ndingikuhe immediately na ndikui ona ile tu acio urona hau ni ageni na marambire gweterera tondu handu ni hakiri mawatho maguo twathi uguo ni ndamwirire njire undu wothe nie ndiregete akinjira we no nginya twambe twarie na no nginya twambe twaririe rumu akinjira ni akuhe rumu na akihe rumu number 13 akinjira njeterere ni getheterere githagwa kinya stripping ire andu matikoragwo me focus muno na maundu kuu riu hau niho akigutha oke rumu-ini twari nie twina best yakwa he mwire tutingiranitwo ni twanjirie kuingirana na ile tuku twakinyora uguo na ile tu ni makenjeria uria koragwo ile tu ni maririe makenjira muthuri uria ukorenda wira ucio muthuri uria ni akomana ile tu muno ni ndangikuhe wira atakomete nawe no ugerie muno ndugakome nake ndirarigirwo niki giatuma mwire tu cenjire uguo na wi mundu mugi ithu tagikuyu ni twi tutire mihere uhoro ni twathire akinjira ndigatise gukomana mwire tu cio na ngira murata wakwa muthuri uria ni aheru na ngimwira nie ni tuguthie gukoma ku no tugukoma ku nawe oka kuringaringa ithu tugwitwe turi arefi muno na ni kuria fa turarefire tutikahingura ni atuheire rumu na tukiyuna uguo tugithie tugikoma na murata wakwa tukoma na murata wakwa githaa gia thaa 8 ni giakinyire na muthuri ucio agioka kiringaringa murango muno ni tuiguana no tutekanaga tutikarie ndakaigue tukiaria akiringaringa akinoga agithii ithu tugikoma riu ona tugikoma na stare tondu twamenya ndego ka gututhiria ringi twathie uguo twakoma ni tukirire rucine muthenya uyu ungi na tugithamba kuu kuma guo muthenya Monday to Monday gutire muthenya wa kuma ni twathire riu no turathie na mbeca no cirathira atukutuku
nĩ twathire akĩkĩnjĩta akĩnjĩra ngĩmũria ndĩragwetereire hwaĩ ndũnoka ĩkĩra atĩ ndũ ndĩraringaringĩte mũrango mũno ndĩraregire kũhingũra nĩkĩ ndĩramwĩra ithuĩ tũraheirwo macoi gũkũ igũrũ tũranyua na tũtikĩmenya atĩ kũnyua twathiĩ harĩa tũrerekirie na harĩa tũkĩmenya atĩ kwĩrekia ithuĩ tũtineigua ndarakarire tondũ nĩonire nĩma nĩ twathire ũguo tũgĩthiĩ ũguo ngĩkĩmũria rĩu wĩra ũranjĩrire atĩ akĩnjĩra wĩra nĩ ngũkũhe no wetereire wiki ĩmwe ũthiĩ ũkĩrorangĩra ũguo airĩtu ũcio mwekaga nĩgetha ndũkanahaimbe hau mũcuma-inĩ ũguo ũgwe hau cuma-inĩ ũthiĩ wĩra nĩ ndakũhe biri we ũrĩkagĩra biri ũkerorera nĩ ndamwĩrire nĩ sawa arakorwo gũtoro hekĩrĩa nake arakinyĩra tondũ hekĩrĩa nake arakinyĩra ndathire ũguo na twathiaga ũguo mũthuri ũrĩa nĩ ndoririe mũrata wakwa ngĩrĩ rĩu rĩ na mbeca no cirathira cia kuma rĩ tũrĩũkaga atĩa gũkũ wiki ĩno rĩu twaikara wiki ĩno mbeca icio nĩ ciathira nĩ twathire ũguo tweteire wiki ĩrĩa ĩmwe na ngĩcoka hoteli-inĩ tũgĩkora nĩ bagi citũ cienja tondũ mbeca citũ nĩ ciathirĩirie twarĩ nacio twakora cienja twageririe tondũ twabataire kũrĩha hoteli thaa igĩrĩ ĩngĩakĩrire mũtũrũme ũcio ndendaga kũmenya agĩkora bagi citũ cienja tũgĩkora na tũkĩoya bagi citũ tũgĩthiĩ nacio ningĩ Casablanca nĩ twaririe rĩu hau kwanza nĩ wakendire mũthuri ũcio atwona twĩna bagi nĩ twaririe nake tũkĩmwĩra rĩu ithuĩ ona kũrĩa tũraikaraga rĩ nĩ tũraigatirwo atwĩra no na kũu gũcitiripagĩrwo kũu nĩ kũrĩ kĩmetha nĩ kũrĩ kĩmetha rĩu inyuĩ mũrĩkomaga kũu rungu tondũ ona arĩa ndĩraheire wĩra rĩ monao nĩ hĩndĩ marokire na marerekia kũu rungu akĩmera tũtirĩ na thĩna ithuĩ mũretagĩrĩra wĩra wĩke atĩ mũkona gwa gũcenjia na nĩ harĩ na hau thutha handũ ha gwĩthambĩra na ha gũthiĩ gwĩteithĩria tũkĩmwĩra nĩ sawa tũkĩoya bagi citũ tũgĩikia kũrĩa rungu twathiĩ nake nĩ aheire ndeti yake rĩ mũthuri ũrĩa akĩthiĩ hahe wĩra rumu na agĩthiĩ rumu bado ithuĩ rĩu nĩona atũhe rumu rĩu no tũnginya athiĩ na no ngũmũhingũrĩra athiĩ atũhe ningĩ twamwĩkire ũrĩa twamwĩkire na mũrata wakwa mũthenya ũngĩ tũkiuma nĩ arakarire mũno na akiuga ona wĩra ndekũhe rĩu niĩ ndĩ harĩa nĩ ndoririe andũ a tukutuku nĩ ndarangagia nao ngĩaragia na airĩtu acio ngĩũria mũndũ wa tukutuku nĩ kũ kũngĩ ingĩona wĩra ũcio akĩnjĩra he kĩrabu kĩngĩ gĩtagwo Florida no ũthiĩ ũrie na kũu gũtirĩ tu tondũ nĩ kĩna kĩrathi Florida ĩna kĩrathi mũno gũkĩra Casablanca ũcio ndagĩtinda agĩkwĩra weterere atĩ wiki ĩmwe nĩ ndathire na tũkĩaria nake na akĩnjĩra ningĩre wĩra nĩ ndaingĩrire wĩra na ngĩnja gũstrip ũndũ itarĩ ndeka no ũramũra wĩra nĩ ndutĩte ũyũ ndiamwĩrire ta ũrĩa tondũ no ndonire ũrĩa aranindire ica wiki ĩyo ĩmwe tondũ ndirĩ ndaruta rĩu ngĩona rĩu ũyũ ngĩmwĩra ũyũ anjũria nĩ ũyũ ngĩmwĩra stripper Nairobi akĩmenya airĩtu a Nairobi nĩ makoragwo me hau wega rĩu na wĩra ũcio na akĩhe wĩra akĩnjĩra wĩna costumes tondũ twekĩraga Jesslyn ĩhanaine na bra na kĩratũ ngĩmwĩra akĩnjĩra for the moment nĩ ngũgũteithia nacio nĩ athire na ngĩingĩra wĩra na akĩhe ahe wĩra ngĩthiĩ ngĩrutanga wĩra ũguo rĩu kabesti gakwa rĩ gatirenda wĩra ũyũ nĩ gathire ko karĩ na mwĩrĩ wa thũngũ nĩ kaingĩra niũ na thũngũ nĩ kamenyire tu kũrĩa na gakĩambia wĩra ũrĩa wa gũkĩendia niĩ ndoka na gũkũ nĩ ndaigua thamiri yakwa na kwĩendia ĩthĩ mũno tondũ no ndakĩririkana tũrĩ andũ tũreretwo twĩtigĩrĩte Ngai rĩu nĩ ndona ingĩkoma na mũndũ na rĩu na nĩ Mombatha CV ya Mombatha ndĩgĩkoragwo ĩ njega rĩu ndona ingĩakomire na erĩ atatũ kana ana ũguo nĩ ndarwara ũrĩa niĩ nderetwo njĩrĩtwo nĩ ndathire rĩu niĩ ndakuribaire kũina gacuma-inĩ na ngĩina rĩu ndaina gacuma-inĩ tondũ twarĩ atatũ ũguo cecera-inĩ ĩmwe ũguo nderoragĩra mũirĩtu ũyũ ũngĩ ũrĩa areka ehiũria na mwena ũyũ nani ngehiũria na mwena ũyũ ehiũria na mwena ũyũ ũngĩ ngehiũria na mwena ũyũ ũngĩ na mũndũ ũrĩa mwene ndanoticirie ndioĩ wĩra na ngĩthiĩ ũguo ngĩmenya wĩra nĩ ndathire ũguo twarĩhagwo 10,000 mweri no 10,000 iria atũrĩhaga mbeca icio tondũ nĩ amenya 10,000 icio no ũrarie na mũthenya ũmwe tondũ arĩa maroka gũtwĩrorera ngĩamakenirie matwĩkagĩrĩra mbeca gũkũ cikaharũkio rĩu nĩ ũngĩakorire ũtukũ ũmwe warĩria ona makĩria ma 15,000 tondũ marĩ athũngũ na marĩ athũngũ atheri mokaga na meri kũndũ ngena ndũirũ kwani wonirie andũ nĩ arĩa mehotete arĩa magĩthiĩte kũu arĩa mehotete rĩu nĩ twathiire ũguo na niĩ ngĩanjia kũnyitanga mbeca ndanyita mbeca mũcara wa mbere nderire mũrata wakwa rĩu tũgũthiĩ Bamburi tũgĩkombora kanyũmba ka 2,000 na hĩndĩ ĩyo ũrauma wĩra ũgathiĩ gũkoma kũrĩa ndaumaga wĩra tũtakomborete na itarĩhĩtwo nduma wĩra ngathiĩ ngakoma kũrĩa rĩu ndataimanaga na mũthee ũrĩa tondũ nona nĩ arakariranĩria nake wĩra ndekũhe rĩu ndataimanaga nake tondũ ũkaga ũtukũ rĩ ndetagĩrĩra gũũkie ainũkaga kĩndũ thaa 10 rĩu niĩ ndataimanaga nake ngĩmenya mathaa make ainũka thaa 10 na niĩ ngaingĩra thaa 11 ngathiĩ ndĩcetete handũ tũgathiĩ tũkerekia tũgakoma tũgokĩra mũthenya akauga nĩ ingĩre tũgatinda kũu mũthenya tũgethamba ningĩ rĩu niĩ ngathiĩ wĩra nĩ ndathire ũguo nginya ngĩnyita mũcara wa mbere na mbeca iria ndekĩrĩirwo ngĩanjia kũnyita mbeca nyingĩ mũno tũgĩthiĩ tũgĩkombora nyũmba na mũrata wakwa
twakombora nyumba riu wira ni washika riu ndokire ona ngeiyuria undu riu ona ndoka ngiona riu undu ingire kuore no anjire ndikaigire riu ndarikagia wira kuria thaa 10 ngekira wega ngathie Casablanca kunyua kuo riu tondu ni uni ndi ndagituika ndire wa kwendia ndikirathi kingi ndina mbeca ndatara mbeca iria ciakwa ngona no cigane raundi no koni ithatu twina murata wako tukahahithire tu aria mwetha uria twathie ndaramenyera riu guthie ugo kunyuaga tuikarite kaunta-ini muhikio ahiki aria matuhurire ningi arume ni mokirire na magioka ringi magitujoin na tukinyua makenja gutugurira tukinyua muno moka ahiki aria riu ni matwirire riu ni twamenyera tukimenya na magithi magitubangira njama matubangira njama ni mokire gutuhura ringi toro muhana kai mama tunya tondu kuria gwabataire mundu ni angeikirire ateng'eragirwo ni iritu tatano angiathurire ni uyu aya angi ni guthie mathiaga no angiathurirwo uria wathurirwo ithuĩ twoka twaikara nake agiukira mundurume agioka agitujoini metha iria twari riu uria akiona tari kamumenyero tumenyerete oka ni mathire na magitubangira na iritu angi na magioka magituhura ringi matuhura ringi riu nie ni ndamamenyeire tondu njavire ndanyua cubire ndanyua ni ndamiaturie na ngeringa mwiritu ucio watongoragia kirindi kiu na akigo agwa nie ni ndoirwo na ngitwarwo centro watho wa kuu wari we muhiki kuu ungiaruire watwaragwo centro wauma centro waga kuigwa ungiahingirwo kirabu ndukaingire wiki ta ithatu ndukaingire kirabu ni twathire na ngirona mwiritu na nie ngioyo ngitwarwo thiini ndatwarwo thiini mwiritu wakwa ni akandora tondu irio iria nie ndatwarehagirwo kuu thiini nie njingiarire ni uria ndo yahanaga riu ndaiga kabanji kare uguo murata wakwa uria ungi ni andehagira iria na mugate tugakinyua ni thiku ciakwa ni ciathirire na ngiuma thiku ciakwa ciathire na ngiuma riu nyumba ni twaire riu turuma nyumba tugatinda muthenya toro tugoka utuku twathiangire uguo ninge tugiuka riu ni ndamenyera riu ndicenjagia kuria thaa 10 ngoka kumahahithia guku ni uria ndina mbeca kire na indo riu ngaikara kaunta-ini nganyua na twina best yakwa twathianga uguo he mundurume twithu twaikara metha-ini he mundurume wokire na agitujoin metha-ini iria twari riu ni twanjite ndianjiria gwitigira ndanjiria kumamenyera no muthee uria ndacoka ni anjirie urokire wewe kuja juzi alafu umeanza vita zako hapa utaja kufungiwa hapa basi nienge mwira hapana wale wasichana walikuwa wameshatutandika sasa wakitutandika tena tutoroke watatuzoea riu ni twaikaririe uguo na tugioka tugiteithio ni mundurume agioka agitujoini metha-ini agitugurira tukiria agitugurira thamaki tukiria tukinyua muno akiona hana tatwari ari uguo ni athire uguo agitwira riu ndurakimenya githani gikinye kimuria githaa giaki agitwira tuthie rumu tukimwira aca ithuĩ haha turi andu metwiyandikite tukaga tondu ni ndarikagia wira uria ngekira wega na aya ire tu amego ni magikira tukuo tunini riu ithuĩ guku ni uka tukanyua tugathie tugoka tukafani tugathia kiugasa mungejeririe uguo tutanjitie kunyua tukienja kubisana tukimwira we ngithe tukorire haha ndu mundu mira rio nire ni serious tutirathie nake ni okirie nake hura hisi akihura higire na ndari muriu nginya ngigwa thiurura tondu ni ona rohe wa mundurume riu akuigirire wega agwambia pia akuigirire wega riu nginya tondu ni ndari muriu ona ndiambira kumuyukira ni turundu turia ndonire niere mapausa ni mokire na makiuria niki turorana na matukimatareria makiuga kesi te ori itwaragirwo muthuri mwenya hau nikio koragwo tuku tondu yamenya ni gukona makesi maingi ni twagitwarania na muthuri tugithi gukira uguo ri mundu mena ni aguthire thimu yakwa agikara nao iyo na twaga guthie nake rihe na thimu iria biru iria rihire ni twathire thi na tukiariria tugitariria muthuri uria guthire muthuri akira mundurume uria guku gutikoragwo gwi kanitha ungioka muhiki haha munywe nake kana mugure akwira ndarenda guthie uguo niguo kuri ndungimuforce guthie nake riu ni akionire ta tukwarite na muthuri uriku na bounce cikiamba cikimwira reha thimu yake cikia thimu na tugicoka ni twarikanirie na akirwo ni muthee mwene kuu oko ni enda guthie na mbere guthie kunyua thie wikare handu haku ndukamagure njohi ukono njohi urakiona ta marakinyua yaku ni twambatanirie tugicoka kirabu haria tuikarite tuikara metha-ini na gikara handu ta haria kumbe riu ni gutucorera uria atucorera riu uria gutwania na nionirie ahura ici igiri angatia guire ni twathire tukianjia kunyua kwasa niwe watwitiirie raudi wengi tukianjia kunyua kinengere raudi ngigi itanire ta cuba iyo niki akiwaninga ringi riu ni kwereheria tondu ndinathie araigua ni murire ciakwa na biru ni arihire ni twathire ni aninga ringi ni ndokerire ngingĩ waringithia cuba ĩrĩa ngĩmũringa nayo haha akĩgwana thakame ĩkĩonanĩte mũno ngĩanjia kũmaka rĩu handũ hanjũre ndarũgamire oro hau ndarũgama oro hau mbaũcarĩ ciokire na cikĩnjoa na ngĩikio tukutuku-inĩ twa kawaida ngĩtwarwo centro rĩngĩ mũndũ ũyũ Shikoh rĩu ningĩ nĩ warũa rĩngĩ rĩa kerĩ
no atoro centro ndatwaro centro tukaba kurugamira hau nigetha tondora mundu gutu Eric Muturi aratwira ndaika citu cia ikireka ria keri ni ciinikirira na ni mahinda make tuko tugitengera matukaini mwira kwa mwenda twathi na mbere kuitira nawe gukwa iku television na noko tukigana rugano rwa mundu kana ra mwiritu ugutu Shikoh mwiritu ule wakorwo kigera mathina no thutha mutheri haha netha korwo ikuya atiriri ehi muturire wake naguo wacenjeria ndakena muno ni urathire na mbere kundumira ndumiri yaku na ngacokia ngatho muno no kwa ihinda riri tukomba gutengera matukaini nigetha hindi ndukana ihingurire uguo mitambo okore niki ngai kuiye nduma guku kana ni atia no reke twambe tutengera matukaini tugo ndumiri cia wonjoria na tugicokereria tugo twamenya Wanjiko atoro centro maundu maikarite roko wecenjie mitambo ukono kwa Shikoh television My Lord, Mwana mwana Shikoh TV ni guthina mbere guikara mitambo ini nduranyeganyura mitambo na ndakordona ndeko twathi break ndakordona ndumeri cia kunyingi no ona iko ndumeri ni nyingi rugano moyo muthi kaba kiria giukite gitikaye guthie na ndumeri tumithome kiume giki koguo ndiguko guthoma ndumeri no ndona ndumeri ya Peter Njiri na nucio ni chairman wa kaundu warahariria na tuko tukimenya tuko tukari horo cio tukinikiriria tuingira thiini wa ikireka ria gatatu na ni ikireka ria mwisho na twina mundu gutu Shikoh tuko tukimenya atiriri haha ni arwa na arwa maundu maikarire atia oikorwo wina rugano mureri wa Shikoh TV ukonda kugana nani rugano hingi akuhotanire no ko Kanjeri thiini wa namba itu ya themethi ni 0721890311 kifogo mugwanja igiri imwe inyanya kenda gifogo ithatu imwe imwe kifogo mugwanja igiri imwe inyanya kenda gifogo ithatu imwe imwe kana ndo wakora Facebook ngogeta Shikoh television mundu gwitwo Shikoh ni arutwo haha ni agutha mundu na mwatura haha ngeda sokio ri thakame na mbia gwitika tukutuku o centro na omekuga atia ndatwaro centro ni ndakorire madam ule ndakorete hindi wengi na kinjira riu ria kinya ria gatatu guikurukio kianda kuria riu uthiaga riu kwohwo biu haya hi ni ndanjirie kwanjia kumaka tondu riu umenye ingiturukio kianda mami ndari amenya ndemo batha na twaragia nake o kawaida wega uguo ni ndokire ngikara haria ngikara thiku ya mbere riu nie ndiagiciragia no kawaida thiku ithatu ninge cikinye nyinge njohorwo no riu uria ni amba kunyigeria mai riu ndingiamba kurua ringi tuoka thiku ya mbere na ya keri igikinya ya gatatu mundu ume ni okire kundora no kakundora ni okire ena kirauni kuma mutwe nginya kuguru haya ko mwale mokori kwanza niwe warugamirie centro ari munene wa centro haya riu basi riu ndaigire ona riu uria riu madam aranjira ni ndaikurukio riu ni hindi kuikurukio riu tundu ndirahurire ni woyo uria ndirahurire riu ni wewe na niwe kumbe rugamirire guku yokire na nie ngihariria riu guikurukio kianda no ni anjitire akinjira uka gwithie tukiaria nake hau kando akinjira ni umerite kira kiratumire ureho guku ngimwira aca aya ni mamenyerio na mamenya ni muiretu ungi ninge ndiraringire kirabu akinjira madam ucio akuria ri ndukamwire tondu ni okite na kibaji kinene muno haha
Riu siragia twaria ni madam ule tukiaria nake madam ule ne gucoka njurie anjire kana niwe turaruire nake nie njanurire nake njira madam ule ona kuria ndukamwire nie ni uraringire kana nie ni turaruire nake tondu nie waiga uguo wira ni wathira tondu ndibataire gukorwo ndi Casablanca ngirwa bataire ona gukorwo ndi Casablanca ndibataire gukorwo nginya ngimenyeka kana haro cianjia nie ni bataire gukorwo ngituriza haro icio riu ne ndamwirire na riu tondu ni ndireritwo ndi ngugiikurukio ri riu tucenjanie okorwo ni urenda nie ndigaikũrũkio kienda nawe udute guku centro niguo ndikaigane agĩkorwo ndũrenda nie njuge no nginya udute ni condition nawe udute ndigaikũrũkio kienda ni twathire na akiuga sawa ni ngumenya ni muthenya wa keri riu nona no nginya angiamekire sure ni anduta before andu munene wa tana chunguza kesi area abidire akiriha mbeca nigetha kesi area thire koguo nake ni etikira ni etikira ni njirire ni sawa ngukuruta abidire akiriha mbeca na kinjita ku iguru ngiyuria maratathi maingi muno ndiyuririe ma kesi yakwa igithira nigetha ndukae guthukie ritwa nigetha ndigathukie na ngiuma na ngicoka Florida wira Stripa riu ni ndakinyire handu ngigia mbeca na mwanake uria kuria tuikaraga brotira twethire kanyumba ka 2,000 ni ari na wira wa kwendia tumitumba nendagia tumitumba riu ni ndakinyire handu kuringana na mbeca iria ndiraingiria o muthenya ri ni ndaririe na mwanake uyu ngimwira kana no angaire hau hake wira-ini njuragie itenge hau uri to hakiri ona njuragie itenge ningi thina uria turite ni ndiretigira ningi tutikokire uguo twikoretwo turia tuthinite uguo ringi mwanake uria ni anjiria tina thina bona turihanagire nyumba na thitima ngimwira ni sawa itenge ndina uguo Nairobi ndamenya itenge ciumaga Mombasa nginya itenge iria njega riu ni ndathire nginya kuria ndaturanirie nacio na ngimenya kuria ciethagwo na ngianjia kugira mbeca iria ndonire utuku ucio ngigira itenge muthenya ungi na ngicuria uguo na kondire wira-ini mwangi ni anjendagiria na akandumira mbeca ciakwa riu no stock nie ndatwaraga na gatugatinaria mbeca cia nyumba riu ndatumaga itenge iria ngathie njikirite muthenya ngenderie tu aria ngamero na design mugienda rio na mundu wa kumitumira ni no ndimu connect nake ukagura gitenge na ukahe nginya mbeca cia gutumira no measurement ukune kieka te wira no wacikire riu na ngigia mbeca tukigia mbeca na ukirwira utuko na wira muthenya turuta wira muthenya na wira utuko tukoguo ni tuikarakarire riu wira ugicika ndi Florida ni ndokire bado Casablanca uria ngikimenyerete gukinywa riu ni ndokaga ni ndanjia riu gwikira nginya njwire ya mbeca nyingi ndanjia guikara wega riu ni ndokaga ngagura njohi kuu mwiritu uria ari ona ngiranji nani na ni aigua ningi ni ndaringa muboriti na ndathi na ndarekererio riu ni anjihitiire muthenya uria gukaigi Casablanca ni ekwenda kumenya haria tungikinyania nake twathie uguo ni ndanyuiria kidaima ndanyua ni okana twaruire na tukirwa nake ringi twarwa nake ringi ningi ni ndawamuringire na sofa na ngioyo ni katukutuku gicokio centro ria gatatu riu we no twarirwo kienda riu riu no twarirwo kienda kurwa ringi ni uhetwo mukara ndathie muthenya uria ni arakarire muno mwene kuria tondu ni onire nyitaniro ni wamba sakiuria niki akirwo ningi ni ndarwa ringi na mwire tu ni ndamuringa ni agwire na ari na machungu na kana handu haria muthuri uria ni aigire mwire tu ona hingurirwo guku ndakaigire wiki icio ndakaigire guku wiki 3 nginya cithire na hindi ni amenya akorwo stripping Florida ndamenyaga okay ni ndokire na tungitwara centro ringi ndakinya madam uria gikinjira riu na gutiri undu ungi we ona gutiri undu wa kwaririria ni uguo gweterera ngari yukaga Monday ugatwara ukienda riu nie ni ndakiugire riu Ngai ageketa kwendi wake tondu ndikiri na otherwise ni twathire uguo nginira muthenya wa mbere ngikarite wa keri riu njeteria wa gatatu njuke ndwarwo mwire tu uria niokire na mwire tu uria oka riu munina thikutha nigetha twaro kurikia na kurikia ndagutwaragwo ki uria thia kuhu kuria ni kuhu uti gutwara igoti-ini gutire ni kuhu kuria kuhu biu riu nie ni ndathire ringi ukoherwo kiohokia miaka 2 kana ringi kia mwaka umwe riu ni ndetereire ni ndaigire no sawa Ngai agike wendi wake ni tukire na mwire tu uria thiku yake ria ngioka na keria nie ni nakujo hetoka rumu karia ngeigwa madam uria njita tina unaitwa hapa ni Mombasa ndaigira twitaga maritwa mama magibandi ni undu riu tariu maundu ta macio ngithio ruwe wonwo ki matikamenya maritwa maku mama riu Mombasa ndetagwo tina
Niokire nake njeta tina unaitwa ngikiuma ngirwa ni muiretu uria agioka keria na madam uria akimwira riu ona nie ngukite kunina kesi ya muiretu uyu tondu muiretu uyu turaruirio macohi-ini na nie ndi murata wake ri kesi yo ni thiri. Madam uria ni amuthikiririe tondu na amwarathiria na thura njega muno. Akimuthikiririe na akimwira niguo watua uko sua hamutarudi hapa tena akimwira ni sawa akijita. Na riu guku wohetwo mohetwo andu ahura muno kana utiakona ni kwari nao haria tuingagirira ri hari ithu hari murango no uria wahinguragwo ucio ni madam ri niguo igagwo imwana riu gwitu abinda gwatwarwo nginya ni muthigari nigetha uingire ahingi tondu twahitukagira ithuri wa mwana imwana-ini icio gatagati riu atwaragwo kamurango gaitu haria kari no nginya ukiamahitukaire maguru-ini mao nigetha wiki ati riu twatwaragwo agatiga ni waingira nigetha akahinga riu nanja na wakora matigukuhura ile tu nenda koraga ni kesi iria ciari kuu nita ile tu na ni ndakoraga ngiaburo rinda mararuire ira marahirwo kou atumia aria makona makesi na kou matura-ini nao marehagwo kou riu na ni twana twathia tukaria story riu thina wokagira ha kuria iyo iria twarehagirwo na andu riu ni okire muiretu ucio na akinjita anjita na madam uria akimuthikiriria no madam uria ndendire kumenya gitumi kia muiretu kiria gatuma njite kana agiciria ringi nginya gate-ini one kana ni tuguthii o wega nake no guguthiaga na cira yo ngithii igoti-ini wirwa hihi nie ni ndoka ndarehe riu kuga muria turarunda cirithitie ndarehete guku ndamuohera no kuoherwo na mukiro mugithii na kesi ni athia wenda kesi ni anina na mwana kesi ni anina kesi wakinya haria nie kiuma gate-ini ririkana ndari na nguo nini muno na maratuma iguru riu nakinya haria gate-ini muiretu uria kumbe ni anjethaire jama ya imwana inya na ciari na ngari nja riu ni amenyaga ndina mbeca tondu ni nyendaga itenge na ni kuria ni ngoragwo na wira wa stripping ni amenyaga ndina mbeca ni mabangire akirwo ni mwana uria wire muiretu uria bill urarihio ya gutumwo 30 nigetha kunengere 30 aga 30 ciake tugukua wira wake riu ni ngekinya murango-ini uguo ona ndiarugamite mahuretie kuhuria na makanjikia ngari-ini undu ngari ngikarira uguo ni atwarithitio na ndingiugire nginya mbu ni atwarithitio na nake ni omoi acagia mamenyaga mari arafu uguo tuingira ni ndaikirio giti gia thutha na nakeri haha na riu na ndereba na muiretu uria gikara haria mbere twakinya ni moire iratu ciakwa na makioya gibeti giakwa na thimu yakwa makinjira riu turathie gwaku utune 30 kwaga 30 uratune wira waku ngimenya ni ndine na mbeca akinjira ni ugutune mbeca na waga mbeca uratune wi tuthiete gwaku riu thaici ngimera ndingikiririria kumera ndire na mbeca na ngenja kurira muno ringionekana ni mekunjiguira tha ngirira ngiugaga mbu kou yonekana muiretu ucio ni ekunjiguira tha akinjira ulia ukosa kulia bagirira ate ni uratune riu haria onire ni ndama fiu na ndamwira ndire na mbeca na no turathie ni oire thimu yakwa na akihurira mama na mama wanyu ni ukunjirite ndari amenya kwa Mombasa ndari amenya ngoragwo Mombasa tondu ndi Mombasa ona ko ni December ndainukaga wega ngainuka na itenge kamutwara gatumithia riu ni ona gakawira ga saluni kuria ni gacikire muno no sister yakwa ria mukuru ni amenya no ni tuko free nake ri ndamwira ndakere mami tondu mami angiaiguire ndi Mombasa ni angiakorirwo na ngoro tondu ni riria haro ya sacite fiu riria kwari na haro nene muno ni ndathiire uguo ahurira thimi mami akimwira mami akiuga haro ugasi kuria riu akimenyerete akimwira sasa ni mimi niko na msichana wako na alifanya hivi na hivi na nataka 30,000 na ikishindikana tunamfunga riu mami kwanza nginya hali aliona ajirie gwithira hau ni uria makire agithie mami ana ndeciririe undu ungi akendia nguku iria ciari kuo kendia marigo maria mari kuo mera mbere yari kuo kihura sister yakwa kimera mwana wanyu karia nyitwo na riu nie ndi ngari-ini ndorete muranga nigetha nginye njoye bathi ngamurute Mombasa riu ruo ruria rwa muciari mami okete nie ni tuthiete na njira uguo ndamwirira ngai akiuga afadhali hata ungepigia mama yangu ni twathire uguo na njira na ngithie ngiriraga twi hakuhi gukinya haria ndaikaraga hari na mwanake wari murata wakwa ikaraga thutha ya haria ndaikaraga alafu haria ikaraga ni ta handu ta Githuraini na handu hari na roundabout handu hari na handu ingi biu riu ni handu ungiagirwo huso riu ni imagine Githuraini weretwo uyo muici ungenyitwo na wikirwo taeri no cinirwo hau na itura riu tutikirutira murori etagwo ate etagwo Bamburi Kisauni haria Bamburi Kisauni murori ni kwisi na wakinta marito maguo utakire wagithie Mombasa ici twi Mombasa twina Shikoh Mombasa ici twathi haria twi hakuhi gukinya ni ngai ni andeithirie ngicora
ngicora ngiuga riu tondu mwiciria si mundu arite muthiite gwakwa mungue indo ngumitwara kwa mwanake murata wakwa ni twakinyire na magipaki ngari uraigua wira ni uguthie njokera thina uria ndite aza twakinya haria muiretu ni aliria nake akimera sasa nyinyi sije mkatoka manake mkitoka huyu msichana hajapiga duru hii gari na nyinyi mtachomewa ndani riu muiretu ngiona no andeithia kaundu kangi tondu tuma tutwaranite nake ni nguhota he uria nguhota kuruga anake magigetigwo ngari-ini makira mwanake ati sasa utaendanisha na yeye kama rafiki yako umuthio na mukiona ni thio nake ya to story twikinya broti-ini twakinya nigetha riu twakinya haria murango-ini ya maume nao maume tari twari arata takinya haria murango-ini ni ndarugire muno ngiruga mbere kamwira ndirite gwitaria na ngihinga murango nyumba cia Mombatha cia kugutaria ya mundu umwe raingira riu wingagira riu ni ngihinga murango ngitithio ni ngai ngikoragwo karanjari kwina mundu ngithie njigirite kuo thiini na ndina nguhi muno na ikiine milioni ni ngio niona guku thutha ndithie njigirite thiini ndire na iratu ngingira uria ndakorira kiuga wama ngimura ndo tige kugemba hali ndigirite we ni we ndimba thibesti yaka ajabo tige kumenya no wakumwona ni mutumia wake ndamuri ndire ni mutumia wake tiga utidoke wano ngimura ndo tige ni kugirite wira kogoya ndigitenge ugirite itenge cia kwa kogoya ni ndugamite ugo njiteire matatu ri kigwa kama matatu goka kiukanjiketio ho thini ona ngu akirio maduta nyuma nangu ino kotagira one ni ngu ya thini ru menye ni achanganyikirwo ni uria njikirite na ndari ona nake akoretwo rutwo gicagi guka guthomithio wira wa makanika ni brother yake na ngai yake ndeithia ndiakorie brother yake riu ni ambia githikiriria igwa ni ndimwe akiamba gicoka na thini akirora haria gate-ini mwitu aria thiko mutariria uria guthire ri ngahagura mwanake uyu kamwira eno ni jini na ni guthie nawe hani majini ma Mombatha maria meragwo na ni aritwo ni brother yake ni ukoragwo majini na ni akeiguite Mombatha na Mombatha ni gutiwekaine acoke agweterwo ni momane moka acoka riu ningione riu uria njikirite na muiretu uria na kibuibui atigetie haha riu agitikia kiamba agicoka na nyumba akioya rumande rwari hau rubanga akigeria kuigata muiretu uria ri no arehuga tugo haria hatikaiguo ne maana kera mayuragia baadhi haria matikaiguo tumeta wateja matikaiguo ki haria riu twokire riu ni ndi nyumba mwana kio no urandwira ni okire gicoka mwena wakwa ya twokire tukigiana ni ngicuthiriria ugo muiretu ucio ni anjiria kiugo kimakinjira tiriri nawe utaja kujua basi hautakuja kupigana huko tena ngimwira sawa unajijaza kiaja gucokania riu ni unaendelea jaza tondu ndina mwena wa nyumba na ndina mundu wina rubanga muiretu uria ni okire agithi no ni athire na gibande giakwa na agithie na thimu yakwa ngiona kindu kia mbere ndanjiria gwika ndaria mwanake ucio bohe thimu yakwa nyambe hurira mami ngihurira namba ya mami ni ndamioyo overhead ngimuhurira ngimwira kuhana ati niona ngiaria nake ngitwa riu ona gutiri undu guthire uri oku ati ndu ni ndi muranga njukite Mombatha kwika ati Mombatha kora sirio na uthie Mombatha ati ndahurirwo ni muiretu njira ni unyitetwo kimwira thimu ni irorire no ria manjire thimu ri ni maturakaga thimu ya mundu riu makuri uria mamehingura ri magakuhuria makamera ithe matine makuri matumire pesa ini katendetie polisi yakwa ciothe na ng'ombe ciakwa ciothe njukite gukuru imira mami gicoke thimu yakwa irairo maji ya thimu ri maracikore twara kumarona ngusevete mambo riu marakiga makuhuririo matumire uko ni matumire pesa ni hako mami yake akiingira box aigira box ni uwe wina mubinde mege wagire tigwite kuhurira nginya na namba ingi ngwire thimu yakwa ungihurira ndi muteja mami ni agicokanirie na muci riu mami murimu wa mami wanjiri hau ni akorora ni arwarire pressure na kumaga iguru akagora tondu riu kwasa angiahurire thimu chage kuoya na ngoro nyuma hakana chage kuoya ahuragira andu othe family-ini hurira iwa jiku thimu ndaroya tokorwo ki haro murimu wake ni wanjiri hau no kianjie hau ni ndathire uguo na riu hau agikimenya ndi Mombatha na agikinjuria na nie ngitikira riu ni miaka iri mithiru na agigitikira kinjira riu tukiarangia uguo na tugikiguana twikaranga he mwanake uria ngitariria mwanake uria wega ndiakarurire story na mwirire ro uguo ngimura nie nyuga kugoya itenge kongoya ndagura ndoga mitugo njeteire matatu guthie rio ndeikio ngari-ini riu mekunjiraga atiriri ngwicie ni maratiimite ni ngoragwo na wira riu mekunjira ndaka kumane mbeca iria ndigirie meguka kuoya wira wa kuria nyuma nau ni ndona haria karanja tondu ni best yakwa ri guku no kuingiumireire
ndathire na mwana kĩoria gĩkĩnja nĩ ũmonitie kwa kungĩmerasa ngĩkĩrelax harĩa ngĩrelax ngĩtinda ndathiaga gwakwa gĩthaa 10 tondũ nĩ ũtukũ no nginya ngethe kacuka ndĩyohe nĩ ũrĩa hana no menya ona tũkiuma gũthiĩ wĩra ũcio tũthiaga twĩ decent biũ tũcenjagĩria kũrĩa ndũngĩhĩtũka tondũ nĩ kwa ithĩramu rĩ ndũngĩhĩtũka ũguo wĩna nguo nguhĩ nĩ ũkugĩrwo nĩo mũno rĩu nĩ twathire na ngĩgĩkinya nyũmba rĩu niĩ ngĩamba ngĩciria ũrĩa ngũhĩtũka gũkũ tondũ wa mbere nĩ ndahũrire mũthigari ndiũ mũthigari ũrĩa bangagĩra atĩa na rĩu akere mũirĩtu ũyũ angĩkorwo nĩuma na ngari cia kũnjethera arũme aya mũke mangue indo ciakwa rĩu niĩ rĩngĩ ngiuma nĩ ndathiĩ nĩ kũnjũraga makanjũraga nĩ tũrĩ kũrĩa stripping nĩ twarĩ na mũirĩtu mũrata wakwa wakoragwo Malindi tene na nĩ anjĩrĩte Malindi nĩ gũkoragwo gwĩ kwega mũno rĩu niĩ ndanjirie gwĩciria ũrĩa ingĩũrĩra Malindi nyambe hũgĩrie itaumĩte yo no korwo nĩ ngacoka ri story ĩno ĩgakorwo no korwo mũirĩtu ũrĩa rĩngĩ ngacoka ndĩmũhĩtũkithĩtie ũguo rĩngĩ ndakamenya nĩ ndabangire mĩrigo yakwa mũthenya ũyũ ũngĩ na ngĩtiga kairĩtu gakwa ngĩkĩra rĩu anyway ũthiage ũkarĩra wĩra mwangiaga gwĩka atĩ itenge nĩ ndakuonete kũrĩa ũrĩgĩraga ũkare nyambe ningĩ ngũthũke Malindi nĩ ndathire Malindi na ndathiĩ Malindi ngĩkinya itoĩ mũndũ ona tondũ ndiarĩ na thimũ ndakinya nĩ ndathire na ngĩkĩũria tawaida ũrĩa tũkire Mombatha ngĩũria tutukutuku ngĩtwarwo ka hoteli-inĩ ngĩkoma no nĩ mũndũ wa tukutuku nĩ anjĩria akĩnjĩra huku akunanga klabu mingi tiarĩ ithatũ cithiĩte mũno 4 koguo nĩ anjĩraga hata huo mwenzako ukimkosa kwa hii tampata kwa ile rĩu nĩ anyũmĩrĩire akĩnjĩra rĩu ona ingĩmwaga kĩrabu gĩkĩ nĩ ingĩamũkorire kĩrabu kĩrĩa kĩngĩ na ngĩthiĩ ngĩkora maharĩa arakomire akĩnjĩra kũu kumago 12 tondũ athũngũ matindaga beach mũthenya nginya thaa 10 nĩ ũkũmakora rĩu mathiaga magakoma hanini magoka kĩrabu kĩanjagia kũingĩ wĩra thaa 12 thaa thita nĩ ndataimia mathaa na ngiuma 11:30 nĩgetha ngĩoya tukutuku ngĩkinya ĩgĩkorwo 8:12 nĩ ndathire kĩrabu kĩa mbere na ngĩthiĩ mũthenya wa mbere ndionire mũirĩtu mũrata wakwa kũu nĩkuo ngĩkora nĩ athũngũ atheru rĩu kuona gũtirĩ Afrika rĩu ngĩmenya na ndĩrang'ang'ana Mombatha rĩu gũkũ nĩkuo nguona mũthũngũ thiĩ ngiuma mũthenya wa mbere ndiatũngania na mũrata wakwa ngĩthiũrũrũka irabu ciothe ndiamuonire ndauma mũthenya wa kerĩ twatũngania na mũirĩtu ũcio nake nĩ host gwake tũgĩthiĩ hoteli ngĩoya mabagi makwa na tũgĩthiĩ kwa mũirĩtu ũcio twathiĩ kwa mũirĩtu ũcio nĩ tũikarakarire na akĩnyonia akĩnjĩra ngĩmũria kana Malindi no nyone wĩra wa stripping ũrĩa ndĩrarutaga Mombatha tondũ ndirenda kũ-imagine nĩngwendemwo nĩ kũgũra kĩratũ gĩa kuma rĩu tondũ gũkũ nĩ gwa thũngũ competition rĩu ya gũkũ na Mombatha gũkũ igũrũ na ningĩ kũrĩa ũrekeire njuĩrĩ ya 10,000 humani ndo njuĩrĩ njega rĩu ndiendaga kũmenya atĩ kĩrathi gĩakwa no kĩgwe nĩ ndanyitirwo nĩ stress na ngĩra mũirĩtu ũrĩa nyonia kũndũ ingĩona wĩra wa stripping kũndũ gũgwĩtwo Malindi gũtiarĩ tondũ irabu ciarĩ nini mũno arabu gũkoragwo na season ũthia na season no ũkore hĩndĩ athũngũ matarĩ kuo nĩ rĩngĩ magoka rĩu anjĩria kũrĩa ingĩona wĩra wa stripping nĩ Kilifi na tũgĩthiĩ nĩ oĩkaine kũu akĩnjũrĩria wĩra na akĩona rĩu ndaumaga wĩra Kilifi ngoka gũkoma kwa mũirĩtu ũyũ tũthiĩte Kilifi nĩ ũkora wĩra wa stripping Kilifi nĩ ndonire wĩra wa stripping na ndona wĩra wa stripping nĩ ndoirwo tondũ ndamerire na strippaga Florida ya Mombatha na nĩ makĩoĩ kĩrathi gĩa Florida gĩkĩrĩ o sama nĩ anjoire na ngĩanjia wĩra kuma Malindi nginya Kilifi nĩ ciringi nĩ ta kuma ha nginya Ruisambu hatiarĩ handũ hanene mũno rĩu ndathiaga kwa mũirĩtu ũrĩa mũthenya twatinda na mũirĩtu eka twatinda beach mũtuko niĩ ngathiĩ Kilifi ngaruta wĩra ningĩ ngoka mũirĩtu ũrĩa arĩ stable arĩ na ngari arĩ na nyũmba nene rĩu ona nĩ anjiagĩra tondũ rĩu nĩwona no aragĩcoca akĩnjiĩra na ngari yake nĩ twokire twacoka niĩ nda strip ta wiki 2-3 ũguo nĩ ndanjirie kumwo nĩ gĩciringi na gũkũ kĩanda gĩciringi gĩciringi nĩ ũrĩa ndĩkĩoĩ kiuma mũndũ mũtwe na gĩkanjia kũhunyũka ĩkahana white ndaumwo nĩ gĩciringi kĩu nĩ ndonire tarĩ ũndũ wa kawaida tondũ niĩ iciringi gĩcagi-inĩ ndiagĩcionete na gĩtiraima mũtwe rĩu nĩ ndonire tarĩ ũndũ wa kawaida gĩgĩikara na gĩciringi gĩakwa gĩciringi gĩkĩ ũrĩa ndĩrathiĩ nakĩo rĩ nĩ kĩarĩ na mwĩthũa ũmwe mũnene mũno atĩ ndingĩikarire handũ rĩu tarĩu tũikarĩte nawe more than 5 minutes ndethũĩte ona ingĩathire handũ ndĩyũmĩrĩrie ndithiĩ handũ ndathiaga na kaũndũ bani ngĩikaraga tondũ nĩndaigua mwĩthũa ũyũ mũno nĩ ndĩyũmĩrĩrie rĩu gĩciringi kumĩte na gũkũ thĩ kĩanyumire na gũkũ thiri-inĩ ciakwa thĩinĩ ciaku cia thiri na gĩkĩanjia kũndĩa mũno na kĩarĩ na mwĩthũa mũnene mũno na rĩu o ũrĩa ndĩrethũa gĩciringi kĩrĩa rĩ nĩ gĩathiaga gĩkĩnenehaga o ũrĩa ndethũaga gĩathiaga gĩkĩnenehaga rĩu nĩ handũ gĩkĩneneha mũno makĩria na gĩkĩrũgamĩra hau kĩneneha mũno makĩria gĩkĩbidi wĩra stripping no nginya ngĩtige tondũ na ndagĩkĩra kajestrini karĩa rĩ gĩtirakĩoneka rĩu nĩ ndatigire wĩra na ngĩcoka kwa mũirĩtu ũrĩa nyũmba
Ndenda ikorirwo na thina muingi muno tondu ni ndamuririe ngimuria ati no ukorwo ringi turacirite nguo na mundu tondu airetu aya guthia auti na gucia na gwathi ni ndikoragwo ri undu munene riu ngimwira no ukorwo turacirite undu na mundu akinjira ai no hinya muno we okorwo ni muracirite nguo ndingi kunyita nginya guku gungi ngimuria we ureciria niki tondu ndakinyira handu nginya ngimuria na ngimuhingukira ni stress iria ndi nacio tondu ndikikarire handu na ndagika 5 ni mwithwa ona tariu tondu ni ndaumire thiku icio igiri gitanenehete ndaumaga cuma-ini ngathi ngamba gwithwa uria kiari na mwithwa riu uria ndirethwa ndirathie na ndagikira ngunyu ri uria ndirethwa ri ndirathie ngirutaga ngothi ri riu gikahana tari kironda na kiirireire muno nirathire riu gikienja nginya kundia muno makiria na gikineneha riu ndakinya mucii ndoragia ndikinya ringi hingukira muiritu uria ngimwira nie ndina gathina akinjira niki ngimwonia akinjira ngimwahitanitie na mundu Mombatha ngimwira tondu kuria undu woganga Mombatha undu woganga na ki undu koragwo uri undu wa kuhithirira muiritu uria nenjirite basi muiritu ucio ri no araguthukiria ngimwira ona nenjirire akinjira nani ndikari ngongi nikiona kile kiatumaga kugonga mwingine utaja kugonga mwingine riu kimenya na kile giatumire kahura amenya ni guthukia muiritu cia thukirie ni mbere ni atigirwo na gibande giakwa na kile kinene muno giatumire hakore gibande ni undu wa bicere yari gibande-ini agithia agithukia nayo athie thukia nayo ndacoka na guku ndera muiritu uria ri ni anjirire anyona ni amakire muno na akinjira na kino kuringana na uria ndakibiva tondu ndikara ona tukiaria na ndagika 5 itethuite riu ni anjirire basi kama alikwambia hivyo anake haribu riu ni ugo aguthukirie ri na ndikugwethera muganga uria uguthondeka wajiko ndona muganga ni igo cia muganga ni ndona muganga tureirwo kanitha-ini ni nditigirite na ngika maundu maya mangi ni ndaumaga hoete kuwa kigitira mirimu na andu na aya ona mwe njigo ona mwici ni ahoyaga ona mwici ni ahoya ndakaye ni twathia akimuria ati muganga nie kwe muganga wakwa uri nyumba ino yothe na ndinayo na ngari ino urona ndinayo ni kaire tukaikarite wega muno na kare kaire na kanini ndikari yakwa riu nyumba ino yothe na ndinayo ndimwitaga ndimurihagira ndege kuma Tanzania agoka guku agathondekera muthuri wakwa bere ha muganga ari ha ona murihagira ndege aya ma Tanzania agoka akamuthondekera muthuri wakwa nigetha rio ni cikwirere nake na muthungu uri ari gafindi engetigirie mweri atari niwete tondu okaga agathika mbica ya muthuri ucio riu muthuri uria ina wiki ni atumagira muiritu uria like mbeca nyingi muno dola nyingi muno $500 na agathia agacenjia agakorwo na mbeca nyingi muno muiritu uria yani ni ikarastarehe njega muno riu ni riria njiririe uguo ringi ona angikorwo na ni gwithondekwo honeri na njoke oho ngione gakari na ningi gieka nyumba ri no karata gakwa ngigira na tuwira twakwa tondu muiritu uria starehe ciake ciari guthie beach guikara na ngari iri yake kuria mira haria riu ni ndona akaraibu ku araikara gekega muno tondu ariagira mira beach-ini okorwo ni drinks aguraga agaikara ngari-ini ni ndathire uguo na ngitikira ngimwira riu ni ndi na mbeca cia kuruta kwa muganga akinjira ndukaigue wina thina eguka twarie nake ndue nie ni sister yakwa ni guguthondekithia ndiraguthondekithia ni ngumuriha kila kindu na kindu kiothe kwenda ri ni ngugura muganga ni ukire akimurutira wira wake makimurutira wira wake kirika ni agiuka nie kahura gutiri mundu itonagia ni undu ni uria niruo ruria ndari naruo na muona kabaruo mwitho uria ndari naguo ni ndathire uguo ngikimwira na ngimuonia akinjira ha basi hii ni ile yenye sui tatego amekuharibu kabisa usije ukalala na mwanaume wa watu leo niguo ndokire ngimwira guys sasa nitafanya aje akinjira hata sura naona amekubadilisha amekunikini kuona naona ukiwa sura mbaya sana leo nitathire uguo ngimwira kama basi amenibadilisha hadi sura mimi nimekubali kikitekera athondeke mugakore ani anjitirie nguku na akinjetia nguku ya white pure itetukanitie na makanyakanya akinjetia nguku ya white ko ngano ile siko cio ati muganga gwitagia he nguku itari na ngana ki ya rangi ya mwiri umwe okay ni okire na akinjetia nguku ya mwiri umwe na muiritu uria tondu ni maundu okire na mori ni amenyire kuria akiruta na akiruta ni twathenjire nguku iria na agikira thakame kiraini kia mai maria ndethambite namo ajite ndithambe na mai macio ni acokete akanjira ngure itumbi kiria nduka-ini ngure itumbi ngiriga haria gatagati ga karai mai-ini thiini atiriri mwathija betio nguku ya rangi umwe ya mwiri umwe no amirehe ni athinja aitira thakame mai-ini karaini egwititie nginya itumbi tukiriga haria gatagati
twariga haria gatagati ya kinjira ndithambe nditenguo ndithambe na mai maria kithamba na mai maria aicoka kinjira itumbi ri njoe ngari na itumbi riu thura ria yagaruranirio ati woyo gikate ngari na itumbi riu ricokerie thura yakwa atiriri o itumbi ritikurago uri oragwo aca ndoragire itumbi riu ndoragire itumbi riu rikarire hau riri ngima akinjira ndithamba arikia gwithamba na mai maria njoe itumbi riria wari na itumbi muroreri wakwa mwende Shikoh o itumbi arie na itumbi nigetha thurere acenjaneirio icoke muroreri nie ndrona mundu gwitwo Erike Muture kinjira ati ndagika citu cia ikereka ria gatatu thiini wa ithaa ria gatatu nicerikia kwinikira Shikoh tuthinarikia rugano twatiga ugika uguo tunathura kana gugicoka tunathura kana gugicoka mwero kwa mwende ona ngiendaga ona nyendete atia rugano ruru rutire ka mutheo muthi no gukwirira kiumia giukite ne Shikoh ndukunoga aca ni ukorwo gicoko haha tugo tukinyitira mwiroreri tumenye kana thura ni yacokire gwenda urore kamera iria kiugira mwiroreri uhoro na nigetha kiumia giki kimoto kigia giathi ya tucokio haha tumenye Shikoh ero ethambe na itumbi ni mugangai maundu na ni ero yoga na mai mari maundu ni megucenjia so thiri kamera na mundu gwitwo Erike Muturi ukiugio horo mwiroreri togo igwa ni njitagwo Shikoh Kanjeri na tugeria muno kurikia no tutinarikia ni ndu wa matha no ni ndakuhe date Sunday bado ni ugakorwo rohane kanyitanira nawe nigetha tumenye thura kana ni yarikire ningi kiria getumire njoke wega-ini wa Ngai. Thank you Shikoh na ndakena muno ni ukorwo wikundu guku na ndacokere Ngai ngatho ona ni ukorwo ukinda guku na hau twakinya rugano ndiramene hindi rugano ndaigua kairwe nuthu kuringana na ndaro thomete rugano rwaku muroro wakwa mwende ni ndrona ndeka citu ni cinikirira na ungikorwo wina rugano tarwa Shikoh kwi mundu ranjuriti kana rugano ru ni magegania mathi na kana ni iria iragwo atia ni mekuona mucukanie kwa mundu gwitwo kahura na o ni Shikoh wikite maundu mau mothe haya muroro ugikorwo wina rugano tarwa mundu gwitwo Shikoh no korwo ukindumira ndumiri yaku no korwo githi kwa rurenda rwakwa rwa Facebook gongita Fred Kahura no waingira haria ukorwo ukini inbox rugano rwaku na ni gukorwo ngikuhurira thimu ninge no korwo kinyandikira thiini rugano rwaku ona kana ka SMS kwa namba itu ya ndumiri nguhanio 0721890311 ne gukoretwo ndakora thiini wa ithare mbere na ngonete chairman Peter Kanjeri akore mwana wake abane ko ndirikana Shikoh ne kurika mtu agotete igorege mwiri tu iho agwite na ngari uri orire memory na agite memory ni rugano wina ruo muno na mwiritu ucio mwirori wakwa mwende thibitari ya Aga Khan thibitari ya Nairobi Women Hospital na mwiritu ucio nikuo komete na AHDU ria maguri na ngari agite memory yake na ungirora rugano kumenya rugano makiria no rathini wa rurenda rwakwa rwa Facebook hare Fred Kahura we hau ni ukorwo gikortugana na namba ya paybill na no korwo gikia wina 10 wina gibao wina ki niamu bili yake tha ici kuria Nairobi Women Hospital milioni 3.5 kwa mwirori wakwa mwende nitira Ngai muro nawe ihinda ria kuria kinya ukenda uteithio na kene akaguteithia paybill number yake ni 652089 paybill number yake ni 652089 na account number ni 0001 koguo uthi haria paybill number wandike 652089 na account number ni 0001 no rore report yo thini wa rore rwakwa rwa Facebook gogeta Fred Kahura na ukorwo kiona rugano rwa mundu gwitwo Scholar Wanjiru na wona warikia gutuma 10 yaku gibao yaku ngiri yaku matano maku matatu maku mere maku egukurutira ati Scholar Wanjiru funds ati no akorwo kimuteithia na ukorwo kiona ndumiri kana methi na ukorwo ati no akorwo kinyita itemi ukorwo giteithiriria family ya Gikonyo na mathaa ma nyanya mundu gwitwo Shikoh ni ukorwo ngingira kuria muci ucio wa Gikonyo ni haria mwana wa Kiamba house senior chief hau ugo berabere kana kwenda uthina mwana wa Kiambu gwitagwo family gwitagwo kwa Gikonyo kana kwa wakingi tuko tugithie na chairman Peter Kanjeri akunjirite tuko tugithie kamiti-ini yo ni tuko tukihariria harambe iria mweri 5 mweri uyu ungi tukite mundu agenda guthi kumuona
Mundu agerera guthi kumona no athie Nairobi Women Hospital athie second floor HDU ne okoro makiona nake na ne okoro akicemania na muritu gutwo Skora uria makona ngari makorio kira memory ni ndire no ndonge tiga tuinamie maitho maitu tucokere Ngai witu ngatho aba thini wa ritu ra Jesu Nazarethi thegi kogona kia matu-ini ni ura banini na ithui ore cigerie thinacara na ru mathaa matatu ni marikia kwinikira thegi ni ndu agitagate na kiriko kiega thegi ni mugeni tu amuthe o mothe tuigo rugona rwake na maundu maria akoretwo akiingiria namo no eha kogona kia matu tondu we ni umuhaturite kuma maundu-ini macio mothe na acokere wege-ini waku eha ti nigetha egane eha nigetha omerie mwiroreri uria uritwo ni hinya mureri hihi mwana wake ararigwo mwana wake ni akagaruka ni undu wa maundu maria ekite agikorwo ni agarurukire aikorwo Shikoh ni agarurukire ona mureri kogona kia matu-ini ni turamenya ati kugera rugano ruru ni ugwiteithia na andu ingi magaruruke thegi kogona kia matu-ini na ndetiganire moko-ini maku ndetiganire wega-ini waku wiki ndame kabata kama wiko gaturume ona mugani wakwa ndamuka thakame wiko gaturume tukiumaga rumagana na ithui na ndahoya thakame yaku gaturume iturare ejirigire kuria guothe nguthie ndetie ruirigo rwa matu-ini nigetha kuria gukinyithia kuguru wiki no na tukorwo kihotanira ndetiga wega-ini waku hamwe twina mwiroreri o nginya kiumia giukite utugitire no tu onekanire wiki no mwiroreri kuria guthie gucaria wira kindu giothe arabatara wiki no muhingerie na nigetha witeithie ndaho guthini wa ritu ra Jesu Kristo wa Nazarethi ndanda cokia ngatho amen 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 na gwega wa mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na gwatana roho mutheru irogia na ithuo othe na hingo ciothe amen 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 Shikoh ni ndakena muno ni ukorwo ugikinya guku gwitu na kiumia giki Ngai moroko ikuhotanira onawe rikana mandiko ma muthenya umuthe matwira ati mundu anyite itemi hari eri urugamire itura urugamire family na urugamire bururi nigetha Ngai ndakae gwika uru muroi wakwa mwende o nginya kiumia giukite mundu gutwa Eriki Muturi ndagutia muno mundu gutwa Irene Mumbi aria turuta no wira mundu gutwa togino ukoretwo mundu wa bata muno thini wa tabarire no wa magui na aria turutanagia no wira na ndira mwendithirie wendi wa Ngai ukorwo hamwe na inyue mukimemerekia wiki no na tugitunga thini wa umemereki-ini wa Gikuyu TV Bishop Jeremiah Waweru na ndagutia ndamutie inyuothe o nginya kiumia giukite muroi wakwa mwende Ngai moroko ikugitira na korwo ikumenyerera thengio twirigane